wega umaga na muciĩ. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Tafarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mwathani nitwagutia nitwagucokeria ngatho nitwakwambararia nitando wega waku tutiroya muthenya umuthi ta mithenya iri ingi nitwamenya muthenya mweru tetwona na niwe wa uthondekete ona thi tano bwo. Mwathani no tona kwira mehia maitu no woe muthenya wa umuthi niwe kwe andu magoka haha matuthikiririe nigetha muthamaki twaranirie nao nigetha muthamaki makuigue nigetha muthamaki magutaukwo. Jehova nditurerekeria na kuri roho waku mutheru uwite ithuĩ enyewe na undu wa hinya witu na undu wa hoti witu tutingihota indi muthamaki roho waku mutheru no tuteithagiriria. Mwathani gituhingure matu maitu nigetha tukuigue, hingura muthamaki maitho maitu nigetha tukuone, reke tugutaukwo Mwathani. Rĩngĩ muthamaki wana tucerera tore wacerire Jerusalem no kerera ni tando no marigwo ni kaida kawaga gucererwo. Mwathani tuteithie gukora na mahinda wetiria Farisayo ukimera inywe hinga ici ati ni mumenyaga hinde ya ruhuho roka no hinde ya kwara muno ni mumenya hinde ya kura ona hinde utari hinde ya kura no kimere ni marigitwo ni mahinda maku. Mwathani tuteithie tutikarigwo ni mahinda maitu na mahinda maku. Tuteithie muthamaki tutaukwo ni matuko maria turi. Mwathani tutigikare twirigitwo. Mwathani tutigikare tutekwimenya no muthamaki tukorithio ni turemenya matuko maria turi. Jehova twarerie na maandiko maku arĩrie mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria. Reke muthamaki guoya waku ũtũingĩre, reke muthamaki guoya waku ũtũingĩre, reke muthamaki ũmenyo waku ona ũũgĩ waku ũkorwo thĩinĩ witũ. Nĩ twakwerekereria Jehova tũmbĩre ngoro ingĩ njerũ mũthenya ũmũthĩ. Tũrũhĩrie ngoro njerũ Mwathani, tũrũhĩrie ngoro citũ Baba, tũrũhĩrie nginya meciria maitũ. Tũrahoya muthamaki watho ũkĩo gĩkĩ tondũ nĩ maĩ no gĩtũma muthamaki ũtũthambagie kũhĩtũkĩra maĩ-rĩ, reke twakaigua gĩthiĩ mbere gũtũtheria kũrĩ muthamaki watho tũrenda ũhũthũ witũ-rĩ nĩ twamenya kũhĩtũkĩra kiugo gĩkĩ kwĩna ũcenjia kuonekana ona kwĩna magegania mekuonekana. Muthamaki kuna ndo mrato thikiriria haha ndagi muthamaki ni moritwo ni hinya ona muthamaki makaguma tikuhoya ringi ona muthamaki makaga gwitikia kiugo giaku ni uri maundu maroneka mahana no ugite tugutie hindi ya maundu mega na mahindi ya maundu me moru tondu we wa guteo mahinda-ini me mothe ni twaria wega waku mahinya mothe ma ngoma ni twamarahe rugoro maguru maitu muthamaki mothe moria moru twamarahe rugoro maguru maitu mĩri yothe kwaritio kinyume na mothe nyo mothe ni twamikiria maraho mothe mohaga meciria mothe mohaga families mothe mohaga biashara ni twamakiria aria matena maira ni romahe mawira aria mateye besa ni romahe DS ya besa aria marafatana connections ni romahe connection Mwathani aria maragio ni maroho moru tuko Mwathani tomatigithukane maroho macio mothe moru aria maragio muthamaki ni merimu taramenya kore hana torie kumero cirerwa mutwe nginya kera gya kuguru ni twakania mwaki wohonio thini wao ni twakania mwaki wohonio thini wao Mwathani twandikarea gutire arajike mu mathutha gutire coverance ya thakame ko mu mathutha Mwathani da destroy demonic
cages right now in the name of Jesus Christ. Ara matoro me nyumba kame mawira-ini ona ngi muthamaki mari toro mokirite matuthikiririe twandikaria wega waku no hotu na mahinya maku mwathani muthamaki mothe megubangitwo nigetha mohe andu aku nigetha matigatoko ni kiria turaria ni twakiria mothamaki macio mothe twareria tiri ati megamba yothe handitwo tiri-ini irumi ciothe handitwo tiri-ini nongoro ciothe handitwo tiri-ini citikwaria kinyume na mitorire itu citikwaria kinyume na marito maitu citikwaria kinyume na hiko citu na mathomo maitu thaini wa rutwa Jesu Kristo mwathani twatangatha aria muthamaki mathikaria me thibitari ni marahona riu tondu wa gocwa ritwa riaku aria muthamaki marathikiriria mawira mao matena ma customers Jehova ndekairi tigarite no marehera ma customers Jehova twandikira financial breakthrough twatangatha even salary increment law in the name of Jesus Christ. Aria mena iheo na ni cia kwamire kana cia wini tarada kama muthamaki ni heo cio tungati wa kana anabii kandi atomo mamurite kana mamurite maria rimu kana maria aijirist mwathe kana maria hujia twandikaria kuma ndekeni no mwathani arahura iheo icio kwamite arahura iheo icio kwamite riu ajia kumariria mwathani ajia kumariria kuna muthenya ari wanaria na irotona ne ciathirire ari wanaria na irona cioneke ne ciathirire ajia kumariria ringi Jehova ni twakwerekereria reke tukiaria wewe igwike ithio twagwoho reke muthamaki tukiaria hinya wa kuonekana Jehova mundu wothe wina ruo thini wa mwiri wake reke kigwo kiugo giki ajie kuhona reke ruo ruro murekie bleeding yothe thire ari muthamaki mena icio cia fallopian tubes reke mahone ari muthamaki nyamarutiro uterus mahe uterus ige jero ari marutiro magego menge mero mwathani ari mena iroda itohonaga twandikaria ihona icio iroda icio cia ajie kuhona thaini wa rutwa Jesu Kristo ari mamukirite riboti njuru kandi cia merimo kandi riboti njuru mawira-ini mutheni twacenjia riboti icio Jehova twandikire giki ni kigongona giaku mwathani ni gikwanjia gwakana mwaki kuma ndagika-ini ino Jehova ni gikwanjia gwakana mwaki kuma ndagika-ini ino ni gikwanjia gwakana mwaki kuma ndagika-ini ino we Ngai ucokagia indo ari muthamaki indo ciao ciurite maranjia gucokerio ni tondu wikaga ni twakwerekerio tuthamakire tutungatire tondu wi hamwe na ithui thaini wa rutwa Jesu Kristo hoya ona twitikia amen. So thank you so much mureli wa Farothi wa Thayu TV haria hothe uratwamukira mahinda-ini maya kuri rucini hii kuri ori hwaini miaraho na kana utuku tugacokia ngatho nyingi muno thengio kuri we turumagirira o muthenya ndutumaga ikuhi na gutiri undu no mwe wana kuhetuka and especially maundu maria maingi twaragia haha twagicokia ngatho ni tondu ni tui ni mwirораgira ni tui ni muciaga uhoro twaragia haha ni tui ni mukinyagiria andu anyu ona no tui tudacemania na andu gukenya makaja Farothi ni ndamukumenye kugeria my sister akoragwo Italy ni andu twira tukwirorere na ndenda gatuhe tukuoneka undu kega muraririria na riku anje umuthi ndikienda ati twike ati ni uguke tukuone gaka nikabuhe tukuone maria mangi no ha ni habata muno makiria koguo no wega muthenya umuthi wikare wi sheba na wiiguite na riu no akimenya maundu ni maingi maria makiri kuo kuma ngogo na ngogo kuma Kenya nginya Seattle kuma kwa everywhere maundu maria turaigua na maundu makumakani na makurigithia na koguo nyebe nyithioge ni mundu witu Monica mena Grace Kuria Hezekia Gitau Suzy Mary Hena Mary Baire Jen Muhurango ari guko Muthoni Dorcas Regina David Thahabu ya Guy Suzy Mary mudogo witu Elizabeth Kagura waboi wa Kamira Zindako na Charity Decay Thank muno makiria Mary Baire asante God's own Margaret Njogona Valencia Munywa mudogo witu Tere Nyakanyaka ndakuona Thank you muno makiria Makimaniwe kule USA asante sana Lusengoge Jane Joseph Magi Gedhu thank you so much mudogo witu Gashui Margaret na Judele Singo ari guko thank you muno Vicky wa Yesu hena mudogo witu Michuki Neema Shiko Brig dako na mudogo wetu PHG Sifira Blessing Suzy Mary asante Mere Princess official asante sana Veronica Kifue ne dakuona the great Kenya asante favored blessed thank you muno makiria Lucy Steve mudogo wetu Karo Kamau Rosaline Wanjiko Jacqueline Taylor na kego kumu the Patience Boro dugendo na matireda gwa atigo era no ajiru thank you
ndakora mundu gwitwa Anita Kioi, thank you Lois Muhende, Janet Idongona, Joki N Kimani, mundu gwitwa Lynn Mwangi, Felista Morioki, Tracy Waigwa na andu aingi muno ndigihota kumugweta inyuothe acio marugamirire timu nene iria yaigira nigetha igua horo uria tuthathagite muthenya wa umuthi. Ngatho nyingi muno ndienda ndihe bill tondu nä me tuingiraga tuthiete hindu guthiarehire bill na riu nä mehe må ndå njikaragira muno mwena å rä oranaga kä ndå gä tagwo traffic tuingiaga gå thaka mbirwo njä riu nä agethira arabu må reke ndä he mbiru tondå å horo å rä a twä naguo må thä tå tirenda kå å renga tå tirenda kå å renga na nä ndacoka ndakunyä rwo nä mũrata wakwa he å horo gwä tä two August 2 rĩu tũtikiũĩ kana maũndũ maya maragĩthiĩ matũranĩte ũguo, you never know. Na ndamaka mũno angĩkorwo ndũroĩ atĩ nĩkoragwo atĩ nĩ cigana ndigwĩte August 2 ndikiũĩ kana nĩyo no ndigwĩte nĩ mweri ũcio wa August ndũngĩthira tũtagĩrĩtwo na niĩ ndĩrona nĩ taguo tondũ hwaĩ andũ nĩ maheranĩra kũrĩa Facebook mũno. Faruthi rekia biru joke kĩrĩa kana aroka August tondajia kwa ndahuthia hau niko kura kuringana na niĩ no me hena mionere andũ matigarĩte kuringana na niĩ mwini wa rũmba nĩ akiuga no ĩ ta njĩra ingĩmenye akiuga gũtirĩ ũĩ gũcoka kwa Mwathani. Hihi nĩ kũrĩ mũndũ ũĩ no thĩna Faruthi nĩ ũcio no nĩkwenda kũra thĩna ũcio na phrase ĩyo Faruthi nĩ Matthew 24 verse 36 ĩyo nĩ tagũragwo ũru. I tell you, niko kwira. Rĩu gĩtũgũtĩ mũndũ wĩkĩ ihinda kana mathaa phrase ĩyo andũ mataroga tiwe minute actually no na ũguo ĩratarĩria ũguo nĩ ĩrakuonia nĩ Jesũ nĩ ihinda rĩkũ Jesũ agoka ũguo no guo gwetetwo ĩrakuonia nĩ rĩagoka ũguo gwetetwo actually kũgwetwo ũguo ĩrakuonia nĩ rĩagoka. Koguo thĩna tũkoragwo guo Faruthi gũthoma Bible no rĩkene andũ arĩa Jesũ aragĩria rĩ nĩ andũ mena knowledge ya Kĩyahudi koguo nĩ moĩ phrase ĩyo rĩ hĩndĩ yahũthĩkaga. In fact no ngĩthiĩ nginya wethe ũrĩa Jewish culture rĩ nĩ rĩ mahũthagĩra phrase ĩno gũtirĩ mũndũ ũĩ ĩgũkĩrehe. In fact no ngĩthiĩ Google thaa ici onera mwatorore haha ũthiĩ ũrĩa Google atĩrĩrĩ phrase ĩno Kĩyahudi rĩ yahũthĩkaga hĩ nĩ rĩ yahũthĩkaga ũgũkĩrwo it is direct. Koguo nĩ ũkorwo atĩrĩrĩ yahũthĩkaga rĩ koguo Jesũ akĩmĩhũthĩra rĩ atonagia nĩ rĩagoka ngũgĩkuonia ndũikare hau ndwĩtĩrĩre tũkuona na wĩra kũmagia tondũ nĩ njĩra ndĩngĩbuga atĩ nĩ ithe ndũgona okwa njĩra-inĩ nayo andũ meumagĩria na basi atĩ gũtirĩ mũndũ mũĩ Bible Paulo akĩandĩkĩra Thesalonike thĩinĩ wa Thesalonike mbere 5 tũgũ nĩ ngũkuonia maandĩko mũgĩthi kũrĩ ithuĩ tũĩ Mwathani ndagoka ta mũici. Mathayo kiuga kuri andu Jesũ oka ta muici ithe tutiugaga agoka ta muici ti kuri andu othe oka ta muici aria moe Kristo. Paulo andikire kiugo kuri ithuĩ rĩ muthenya ũndũ gatũkora ta muici meaning agĩũka nĩ gwakorwo kimenya koguo aikorwo we ndoramenya kana nĩ gũkaroka nĩ tũgũka tũrore hihi wĩ sawa wĩ sawa nake tondũ menye roho wake wĩ thĩinĩ waku na roho wa Ngai no nĩ Ngai Kristo nĩ Ngai roho wa Ngai nĩ Ngai na roho etagwo roho wa Kristo koguo no nginya roho a connect from within nĩ ũraigua ona ko ndũramenya mũthenya nĩ ũrĩkũ rĩ nĩ ũraigua thĩinĩ nĩ kahinda gaka ona mũndũ kahinda gaka kũhika akĩmenyaga ona ko ndawe mũndũ no rĩ nĩguo nĩ kinyĩte kũhika rĩu ona ko ndiĩ nĩ rĩ kũhika ona batara kwĩrwo no kũririkanio no nĩ ko ũĩ no nginya kĩandĩkwo wĩra nĩ ũiguaga na nĩ ũigua atĩrĩrĩ ona maita maingĩ no nginya ũgĩthiĩ kũheo visa mũndũ ũraheo visa nĩ ũiguaga ũkĩigua na thĩinĩ atĩ tarĩu hatũgĩ nginya kĩguoya nginya ũgĩthiĩ ũka atĩ ũkĩigua ngĩthiĩ nyumwo tondũ hena kamũgambo karakwarĩria nĩ ũkumwo no na thĩinĩ mũndũ nginya ũrahe nĩ ũiguaga wĩna peace ona wĩna kũng'ang'ana nĩ ũgwĩka atĩ so there is that one na thĩinĩ nĩ ũmenyaga. So Faruthi ngũkũmakia mũno ngũthomeire phrase ĩyo nguonia nĩ ĩratonia hĩndĩ yagoka na ndĩrandwa me haha ngithe matiratũrũmĩra haha ta thiĩ ũrie rĩ wĩ ha ithe ndũthiĩ Google ũrie atĩrĩrĩ phrase ĩno rĩ yahũthĩkaga Kĩyahudi ha ũguo tu ona kana producer atĩ ũrĩa yahũthĩkaga ha wone ti atĩ ĩratonia tũtiũĩ phrase ĩyo nĩ Jesũ gũtuonia nĩ rĩagoka phrase ĩyo ĩratonia nĩ rĩagoka
not ya August igiri atiriri andu anga ikarayo hau turi he mbiro ndekanie nacio ndicige thi twerwo tondu muini wa rwimbo igire nginya na ikamati uyu okay wana turikia umuthi ungiatunge rwimbo oigane kuri moi forward kira Thessaloniki niki akauga ati ndagoka ta muici ona tigo go forward atiriri mutho ndoka mukororo uguo kiti tigo uguo akauga ni toy forward aruga ni toy mahinda maya ona Jesu ri agikomira Farisayo na nginya mahoya ndagweta uguo akimuri nyuwe ri mwana ruhuho rugioka ri ruhu haro mwana wa nothiri ni mumenya ni gukwara mwana ruhu mukamenya ni gukwara niki kiratuma mwage ukorana mahinda maya twina mo muraga ukorana niki meaning no ginya tukurane ugikondura kurana hena handu hena gathina either ukondo nyitanite wega nake tado is a connection no feel aga naiguaga but ndurona mundu mwiguithaniti nake boruthi ukona urenda guthi kumuhorea thimu nake ugakorwo niguo kwenda aga aya ikawa horea thimu nana ngunyite ta thimu ngehihinya yes imagine niki tado hena connection hindi urenda kumuhorera riki uguo niguo na ithwe na baba witu ri hena connection ni roigua fiu futhi ni gukuonia ni ndikorota macio tuthiete na ria gatatu na real ni ndirokeraga ndicire ndirokera iguru ndira makire mundu ngiukira gitanda tauni ndakaiguithikite thabari ya guthii Israel ndiguka wega sina nake razi yu ni ndigwo guthii thabari yu no na nginya andu amatithikiria tiati matiko makimenya tono na nginya ikorwo ngari ni ikugwa ni wiguaga ono kodore sure ri no igua kaundu no kugie kihingica kiroka tiati nduramenya he kiundu tu mikorotana taukwo ona niki taru kire gitoma tori horo iri tona cio niki ni korogwo wari yo gutiri furuthi gutiri mundu taragerio ni ngai no thira ni atiriri ngai aragia ndu namenya ginya tha ici ati ndararia ni araria ginya tha ici twi haha no na ginya tha ici ni araria na kwendo matoyo ni aroka na nikio tuka haha tuhuthiritwo tumere ni aroka narua nani pio in fact to itha no igwarire itha ria muico titiga ruma to itha ria muico fiu itha ria muico ni kurike turarikia Freddy Makeni ndekora ndiri hothira na recent ndikora tongeriro to muno ndiri hothira gwikate no ni makitio irakirumanira pio karumanira pio muthiete karumanira pio gakahuhwo ukona ngania ni atigwo gacoka makagona uyu wathie niki ukire mundu ni tugithira kinya complain age uyu kathie uyu karabatate tadu kuligana uria tumuwi tuwenda ngithie ni haririe na kihakui kuhuhu no wiharirie fondi ndakora warikia kuheana warikia ni vasio tukwanjira na hau gutiri mundu uraria taria tha ici tureka turari hambirwe niga tukirikia we woe bairo abuku gaku ka diary waikare thi ne ndamahe homework tha ici umagithikiria biru ri o thimu-ini hau uria thiriri Fresio faruthi aroria kebasi naikire meta AI hau meta AI meta AI oya thiri Fresio ri yahuthikaga ri tukirikia hari ukirikia ri matuire ni ukona kana ni mingi yo tutinoka kumumakia asa no tuoka kumuhaririria kuhariririo ni tondu ona agiuka kuri andu agakora mehariri atikara uga we akiripa ati tugoja gufuru na no no faro tuthiti uguo tungingira hanini uguo turuki uguo icio ndungire ha ema de jire to ndano gwati tele tamarira no roga feriro ni Express Terrazzo Center na gakero de mukinyire ngethi nyingi muno ni andu kuma kure kwa Express Terrazzo Center na muno makiria ni undu wa wira uria mumahete kuma tuturitu othe to bururi uyu ngatho nyingi muno makiria ire njiri tunde mukinyirie ni ndu akorwo mumehokete thiini wa wikiri wa Terrazzo site-ini cianyu ciothe na maundu-ini manyu mothe tugacokia ngatho muno muno makiria kweko we na mwakora kahihi ni thibitari kana kanitha kana cukuru
ona kana petrol station kana nyumba yaku ya guikara no waranirie na Express Terazo Center tondu niyo hegereru muno makiria hari wikiri wa Terazo thiino wa Kenya. Tumuonetie process nyingi cia gwikira Terazo, tukamuonia kundu kuria twikirite na oho tukamwirira nginya kuria ndukeri na kugwa ikoro hihi wina mwako rathie na mbere mwako rorete kurikirira ni urambia mwako kandi ureciria gwaka ngwicia no wega konri na Express Terazo Center mufangane tene nigetha wona wakinya ha gwikira Terazo mena roria ukurehera material nginya site ni na magocoke makunengere mafundi moke magwikira installation regardless ya kuri ungikorwo ri county ciothe 47 ni turahota kuigomania na kugwa ikorwo wina site irafatara attention ona no witane ya mbeu ke ono ri hana nigetha tari andu maraka flat roof nigetha umenye kana gukwamba gwiko treatment before Terazo yigirirwo kego he namba cia thimu irio kumahurira ni 0798 333 000 0798 333 000 house screen yaku nigino machere hale Eastern Bypass area ya Kamakis o hali uguo Karuguru 300 meters kana 200 meters kuma RFH Hospital ni kuna signboard ya odune hau na nejoe ni ugukorwo kirutithania wira nao wega muno makiria na ni andu macera nginya site ni yaku wira ugithiaga na mbere ku inspect kana urarutiro wira uria kwagirire koguo no garantie nao na na be house screen ni yaku joke hiuke mwe kwa mwe nginya kure mwana wa Gitengera gore mushie na cia igirire hau o hari Gitengera njira ya kuingira prison iyo no tumitire CBD hena cia igire ci hau cirigeirwo cieri na ne gwake muci na no wega higwe kumenyithia ni ndagika ithatha tukuma Gitengera town kuguo it's a walking distance actually to njira ya kuingira prison na no wega ningi ukumenyithia nyumba no ni 4 bedroom na imwe ni master in suite na ukire na separate dining area kuguo ikado gatagate kama undu mangi maingi kuguo ni 50 by 100 igire nyitanite neighborhood ni mafurati kuguo no kenyumba no miskuiza hado hamwe kia kimwe wake furati na bei ni fashirire na cia icio cieri okea kina individual title deed koguo ungiuga ukwendia kimwe nigetha hote gwaka kimwe ni ugukorwo ri we ugibanga uri ugwika tamaka gutire ndio goro na kamugunda kauro na hau kando ri icio ni apo hena apo ci hau kando uguo ni guthi wambitie kuri apo gwaku nyumba no radio 8.5 million burati cici cieri na nyumba imagine ona ginya apo icio ciothe hamwe koguo ene uthie wibanga na nyumba eno na buroti icio cieri na ndakwira ni bahudi kwina flat ire hau actually rio yothe guthie na kienda ni flat theri koguo no uthie nawe wicirie gwaka flat na nigetha wambirire gukomborithia andu riu kirio gwikari ukuhurira na beno 0798 008 008 0798 008 akorwo ni ukwenda kundu ku cia ni igire nyitanite ciena nyumba na okay kina taito yakio na no igwe ginya apo cia hau ni hande maundu maria mangi mothe ungenda kumenya megie nyumba yo na hari Gitengera 6 minutes from CBD actually within CBD ni kuga farafara area kina ni Gitengera gatagati kuguo ni handu ngithie ginya uoku maguru na rigu ngihota kwigurira handu hau nona ni wega makiria ndenda ninge njoke ngururie kuria Juja ni no ya namba ya thimu 0798008008 ngururie haria Juja Farm o haria Juja Farm Shopping Center todo hena mugunda wi hau na mugunda ucio ni munene in fact it's 50 by 100 ni 66 by 122 na dirari uhoro wa 700 meters kuma Rami kana kuma shopping center ya Juja Farm shopping center ya Juja Farm ikoragwo Rami iguru kuma hau ni 700 meters niho hena broti icio igiri cia 66 by 122 not even 50 by 100 na mwende radio 3.5 each ni igiri riu ri ciena taito separate ni ugucienda na kanda wa ICK wi hau na maundu maria mangi mothe ukienda social thitima town ni weo mai meku everything na naona nikinenda gukira 50 by 100 na ni cia igiri cia 66 by 122 radio 3.5 million okea hura na beno nigetha twaranirie 0798 008 nigetha tushire heke ndakwirie last week yogure handu ngiaka muci o hau Juja handu hega muno ge 50 by 100 hare Juja Masto na riu nikirathire na riria neighbor ni ndendia kiuri na kio cio ngero barothi ona ni no ne anai hatuke handu ndiraka muci riu ri icon ugukienda ki handu o hau Juja Masto handu ngitwarwo kia milioni igire na ni negotiable
na nĩ wĩbangĩte gwaka mũciĩ waku wa gũikara nĩgetha ũthiĩ ũriganie na majirani no kũnjarĩria nĩgetha ngũhe details makĩria 0798008008 na tondũ ũrarĩ mweri wakwa wa birthday ndĩramwĩrire discount ĩrĩa kũheana no te ũcio ũngĩ ĩrĩa araheanire nĩgetha gĩthiĩ 50 by 100 na kĩna title rĩu nĩ ũkwaranĩria nani nĩgetha ngwĩre details icio ingĩ 0798008008 ndĩkĩrĩria na kũrĩa Sagana nĩyo ratuonire kũrĩa Sagana na director wa Golden Dreams Lands and Properties Limited. Sagana ndigĩtie broti 3 peke yake. Barabara ĩno ya Thika Road nĩ ya extendirwo nĩyo igwe ĩgĩtwo Nairobi Marwa Highway na barabara ĩyo ona ndũrakinya Sagana. Nona makutano makutano ma Sagana. Gatagatĩ ka kuma ho makutano utanakinya Sagana ho gatagatĩ-inĩ nĩ ho raingĩrĩra. 2 minutes kuma highway-inĩ ya Arami Duo College nĩ ho tũrendia. Broti cia 50 by 100 na nĩ gũthira irathira tondũ citigarĩte 3 na 2 nĩ inyitanĩte na ciĩkona koguo na barabara ri no kũhinga to nĩ yaku tũrabatara barabara no kũhinga wĩkĩre gate tũrendia 650 cash ũrĩhe na mweri ũmwe 700 installment ya mĩeri 3 750 installment ya mĩeri 6 deposit ngiri 200 title ciĩta yarĩ mũndũ witũ nĩ hairige maĩ me hau nĩ ibena gĩthĩi koguo kwĩna thitima na maĩ me hau nĩ wĩriragĩria handũ ũngĩthiĩ wake na handũ ũngĩrĩma nĩ wakĩte mũciĩ na no ũrarĩma kũu nĩ kũrakũra mbembe nĩ kũrakũra sorghum nĩ kũrakũra nyanya to nĩmba nĩ handĩte nyanya ũrĩa ũngĩ kahanda sorghum gũkũra handĩtwo nginya sorghum na mbembe rĩu no wĩbange waranĩrie na niĩ na nĩgetha ngũbange 0798008008 kana ũhũre ya mũndũ wĩtwo Fred Kahora nĩyo 0720 07 no theke njĩkĩirwo namba ya Mr. Maina 0727 004455 ũũ abataire kũheo nginya suspension rĩu igukune guthaka na niĩ rĩu 0727004455 akone kwenda broti Sagana na waranĩrie na Mr. Kahora kana waranĩrie na niĩ 0798008008 ũndũ ũcio korwo nĩ mwega good rĩu nĩ twarĩkia kũrĩha biru twambe tũingĩre rĩu kiugo-inĩ nĩgetha tu flow yes ni flow thikĩrĩ mwega and ni ndoka kuga ke hakuhĩ kũhuhwo nĩguo ni nĩguo ndoka kwĩra andũ ke hakuhĩ kũhuhwo nĩ njikarĩte mũno itekũmera na nĩ wega kũririkanagia andũ tondũ tũhota gũikara ta gatarĩ hakuhĩ kũhuhwo nĩguo ke hakuhĩ kũhuhwo piũ tiru guko ke hakuhĩ nĩkĩ ke hakuhĩ piũ nĩguo piũ ke hakuhĩ piũ na ndakora gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ngwĩre ke hakuhĩ piũ ndakora recently nĩ ngoretwo ngĩgio nĩ iroto mũno na ndiracia cio in fact ndirikana ngĩciandĩkaga na toiroto nginya cioneki na nginya ũgĩthiĩ barabara kũigua mwathani tu nĩ yakwarĩirio kandĩka tondũ maũndũ ma nĩ serious mũno na matiraikara na hanini na nĩ makita mũno bũrũri tondũ ũngĩkora rita rĩa mbere nĩ wona nĩ kahuhwo na ũkona nĩ mwathiĩ ndĩkona rĩa mbere kahuhĩtwo na tũgathiĩ ngĩciria nĩ ũrĩa twĩciragia rĩa kerĩ kĩona kahuhĩtwo tũthiĩte rĩa gatatũ kĩona kahuhĩtwo tũthiĩte no ndo nĩ cokerete mũno na ũngĩrora hĩndĩ ya Joseph Otora kĩroto gĩa Farao amwĩrire atĩ ũngĩkona kĩroto kĩrĩa cokera maita merĩ ũndũ ũcio nĩ mũconfirm nĩ Ngai no ũndũ ũcio wĩ hakuhĩ mũno so ũngĩona he ũndũ ũroka na ũgecokera maita merĩ ũndũ ũcio nĩ mũconfirm mũno nginya ngĩcoka rĩngĩ ona korwo njĩkĩte study ya matukũ maya ma kũrigĩrĩria nginya ngĩcoka Biblia nyone atĩrĩrĩ mwathani ugĩte rigũre matukũ maya ma kũrigĩrĩria nĩgetha nyone atĩ nĩkĩ kĩratũma ũndũ ũyũ wĩcokere mũno nginya ũikarĩte ũkona nĩ ma nĩ egũka nĩ ũrĩikara ũkona nginya no oke ndagĩka ĩyo piũ ũkaigua spirit yaku roho waku na thĩinĩ nĩ ũrakuonia na nĩ ũrakwarĩria na thĩinĩ mahinda ma gũthiĩ na Frothi nĩ ndĩra njĩra andũ arĩa marathikĩria haha andĩrĩ kũgwa atĩ nĩgetha mũndũ okonera bangaga ndona mũndũ gĩkiuga atĩ Frothi tiga kwendia mĩgũnda nĩ tũrathiĩ njĩre njuge atĩrĩrĩ no wega ko nĩ ũragũra mũgũnda gũra mũgũnda to mandĩko mugĩte atĩrĩrĩ erĩ makao me mũgũnda-inĩ makĩrĩma so koguo rekio korwo nginya kũu mũgũnda-inĩ ũkĩrĩma mandĩko ya kũrĩma mandĩko mugĩte makao me mũgũnda-inĩ ũmwe kuo rekio korwo gwĩ mũgũnda-inĩ ndũgakanje ũhiki ndũgakanje ũhiki ni mandĩko mugĩte banga gũthoma na mandĩko macio mugĩte andũ makao makĩhikania so koguo no party ya gũkũhingia nĩ gũthiĩ tũrathiĩ
no party kuhingia ni guthie nginya kuhika ni party to man ko andu makahika muno magitiganaga kuhika magitika kuhika magitiganaga ni to guthoma kuhika gukahikio andu makahika pio so tafadhali getari mundu mendera tareria aikoni na fangaga kuhika ndukauge ndukuhika no karo level please advise if having another baby is a good idea ge mwana tando mwana ucio ri no party to kwana no wetereirwo kinye no kila futhi tugire atiriri itanga bagwajiriria to ndenda kwambiriria tugire atiriri kaida kamwathani gatigoka he namba ya Gentiles na ithuĩ Kayahudi maandĩko maugĩte when the full number of Gentiles igakinyanĩra no gũthiĩ tũgathiĩ meaning bũrũri ĩkorwo twĩ haha na gũtirĩte andũ igana erĩ kũhonoka gũkorwo he mũhunjia ũrahunjia Tanzania mahonoke erĩ namba ĩyo ĩkinye cio no ndĩngĩthira angĩkorwo gũtigarĩte ũmwe nabo ekinye ahonoke show-inĩ ĩno tondũ nĩ mekũhonoka nabo ekinye nĩ twathie hena namba full ya Gentiles wende ngugĩte ĩno yakinya nĩ ũguo makana nĩ sawa no ĩno yakinya ona matekĩte atĩa nĩ ũguo kahinda gakinya ĩkinyĩte namba ĩno nĩ ũguo so twĩte-inĩ wa grace period yo na nĩ kĩndũ atĩrĩrĩ tũkĩambĩrĩria haha gũtarĩria he vasi abo todo mere forudi vasio tondo ogwetire ni tini haha ni hari ocendukaga ndaika igiri ukorwo ni point koja aikodoro washia ugashia riko aikotia guthie shia no aikodoro riri kwingi washia koja ya moi ni mweri igiri August maikiria yino koja na ojorie kiuria kiu kana turugire maundu ma gukira ni orumo no ukire na maundu no ega clarify no clarify no ega ni tukuhutia ho kana nie ri data kevas ni tetikitie no kamurigire data kevas na kurigana na bible ri ni okamurigire kurigana na bible na kurigana na ndĩraigua roho wakwa ukiaraniria roho wa Ngai hena confirmation ya mwirigiri by the way you see hena confirmation ya mwirigiri katoa tuzo Mathayo 24 muhari wa 36 Mathayo 24 tafadhali daisi mundu reci horo kuhika tafadhali ndiruga ati ndakahike no ega uthikiriria ha nigetha ukihikaga ri no uhike wihariirie tandu Ngai no wetikire tu enjoy to honeymoon after honeymoon night tuthie rucini no ega tu gwika ate hau so Mathayo 24 muhari wa 36 maandiko maruga atia muhari wa 36 yes 36 eroiga atiriri yes gutire mundu uyu horo wa muthenya ucio kana ithaa riu ona araika iguru matioye ona murio ndoye tiga no ithe wiki yes mathomere rigi faruthi vasio kerithini wa Biblia eroiga atiriri gutire mundu uyu horo wa muthenya ucio kana ithaa riu ona araika iguru matioye ona murio ndoye tiga no ithe wiki so eyo ni your voice neo maandiko maria andu mathomaga makahingizania muno na makeumiria na hau gutiri mundu uwi gutiri mundu mageciria tiri asandiki no fruthi doria tiriri ndikana he mundu wi haha wathie guceka phrase ya huthikaga ri phrase ta no ĩgakumenya tiriri nĩrĩ yahuthikaga phrase ya gweka ũguo agwetagwo ũguo na aikoro ndika he mundu warora itanagweta nigetha ndarĩria tiriri nĩrĩ nigetha mutigwete no nie tu ni undu wi kuna ndio kaine aikoro waseka we mwenyewe na kwa wanaseka ndika producer ni aseka aturete producer no waseka nĩrĩ phrase ya huthikaga nigetha tone tiriri nĩrĩ tondu ndu wothe ugwetetwo Bible ni heriria wagwetirwo umenya andu aria maragerio thini wa Biblia ri ti Gikuyu kuko he language taru they still get otorari Gikuyu ri he phrase tungihuthira haha muthungu age ku understand tani phrase ya Gikuyu na he haria yumite he haria yumite taru thimu irio ciothe ciaragio ri he haria thimu yumaga he source ya kaundu kaus koguo gukigwetwo mwario fulani ri he haria waumite mwario ucio koguo andu magitaririo guo ri ni mamenyaga ni aterie soruga
Taru na kiuga atiriri rekia kumathikia kwao. Iyo yari phrase ya huthikaga. So utangimenya ria huthikaga hai ngohengere kana wengi. Taru ino yugite atiriri ati ni huthu. Ni huthu. Ngamira kuingira kahoro. Kasindano gukira gitonga kuingira thamaki waki. So na tuthomagira vacio muno getikira gutonga. Yeah. Ene hora itonga nyamu muno. Nĩ ta ndũrĩrĩ tũrĩrwo atĩ nĩ ũhũthũ ngamĩra kũingĩra kahoro-inĩ gake gũkĩra gĩtonga kũingĩra kĩ. So mũndũ gĩcinde ĩkandatonga ta itakaingĩra. Vacio rĩ ndĩrahũrana na ũhoro wa gũtonga. Ĩhĩ. Arabu rĩ no kona nginya mũndũ okĩte kanitha-inĩ atĩ okana cindano nĩ mũrona ũrĩa kaigana. Akanjia kwananĩria ithe ndĩrona nginya ng'ang'anaga ngĩkĩra uthi. Na rĩu ũguo nĩ gũtaũra Bible ũru. Tondũ hatirĩ handũ cindano ĩgwetetwo hau. Umenyeru farothi okorwo toĩ nĩ kwahũthĩra gwa phrase no hĩngĩcio nĩ gũtaũra. No cio nĩguo thĩna ũrĩa twĩ naguo. Na nĩkĩo tuga to gũthoma tu Biblia. Na nĩkĩo kĩanjarĩria mũndũ tu wĩ haha. Gũthiĩ theology farothi nĩ gwa bata. Okay. No gũthiĩ theology gũthomithia Bible nĩ gwa bata. Tondũ he maũndũ tangĩrutwo nĩ roho. Roho aragia nawe kũringana na level yaku. Roho aragia nawe kũringana na level yaku. Kwa nĩgetha kwarĩria aragia kũringana na level yaku. Agĩtua kwaria. Tarĩu niĩ rĩ nĩ ndakĩnyita ũguo hoiga. Ati Ni ndahanyita ũguo hoiga. Ndiameka he ũndũ ũngĩhotire kũinterpret. Tarĩu ngĩingĩra gũkũ studio rĩ ndona hena gate nene. No taru akĩingĩra no ahingũra gate nene. Aca. Wahingũra kĩ? Kanini kĩ hau. Iyo ngĩkorwo twĩtĩkanĩtie rĩ no hote kũingĩra kau. Ndũngĩhota kĩ? No nginya hingũre nene. So koguo hĩndĩ ĩyo rĩ Kĩyahudi rĩ nĩ kwena gate na main gate. Na hena ka gate kanini ta kau getagwo needle gate. Na mũngĩakinyire mĩrango tondũ nĩguo kĩhinga hwaĩ-inĩ rĩ mũcererwo thabarĩ rĩ mũkore gate ĩyo nĩ hinge rĩ ngamĩra nĩ ingĩingĩrire kahoro kau garĩ gacindano. Tondũ yabataraga mĩrigo ĩrĩa yothe ĩkuĩte yaũrwo ĩigwo thĩ. Ĩcoke turie maru ngamĩra ĩiganĩre kahoro kau. Koguo ĩyaũre na ĩnyihe ĩingĩre. Ũrĩa turagia maru. Yes. Yaũrwo tondũ ĩna mĩrigo ndĩngĩingĩra. No yaũrwo rĩ nĩ kũhota kũingĩra kĩ hau. So eramaanisha kĩ nĩ ndũgetĩkĩre irathimo iria waheo nĩ Ngai. Ona kana indo iria wĩna cio cikorwo nĩ cio iragiria ũtungatĩre Ngai. Ndũkaheo mwana agirie ũtungatĩre Ngai. Ndũkaheo ngari agirie ũtungatĩre Ngai. Ndũkaheo mũthuri, ndũkaheo mũtumia, ndũkaheo visa gũthiĩ mũrĩmo. Wage gũtungatĩra Ngai tondũ nĩ waheo visa. Kwĩ andũ ũmũthĩ kĩrĩa kĩgiragia matungatĩre Ngai nĩ irathimo. Ũga succeed atĩ nginya ndonagĩra Ngai kahinda. Ndĩbice mũno. Tene mathabu ndĩreka. Nĩ mathabu ndĩreka. Ti ai no njoke life ya barothi. Ndiye na mathaa macio. Andũ aya mathiaga kũhoya na kwĩhinga rĩ gũtirĩ mathaa. We are very busy. Ũragira nginya Ngai kanya na nĩ ũkũhete wĩra ũcio. Itakĩndaigua mũndũ ũhoete gũthiĩ fasting ona gũkũ. No fasting barothi fasting to nginya hoya rũtha. No mamĩthire me gũkũ. That's the thing. Rĩu atĩ ndĩme take serious. Ndienda kwamba kwehera Nairobi. Nĩ igana mangĩka ũguo. Ona yumanaga rũtha rũu no ũheane. Ona mũndũ ũcio anga nĩ serious. Thĩna ũrĩa twĩragwo nĩ ũcio. Thĩna ũrĩa twĩragwo nĩ ũcio rũkwa kũmenya kĩ maandĩko. Koguo phrase ĩyo ũkorwo gũtirĩ mũndũ ũĩ. Ayahudi Jesu akĩrĩgwo nĩ understandaga. Tondũ thĩinĩ wa Biblia rĩ kwarĩ na feast mũgwanja. The feast of Passover. Na Jesu amehingĩrie the exact date and time. Jesu akuire the 14th day of Nisan. Nĩguo akuire. 32 AD. Nĩguo akuire. Agĩfulfill hĩndĩ ya macelebrataga Passover. Agĩthikwo hĩndĩ ya macelebrataga Unleavened Bread. Akĩriũka the day of the first fruit. Exact day. Then after how duko 50, the day of Pentecost, ĩrĩa macelebrataga wheat harvest, oho mũthuri wa Ngai agĩũka igũrũ rĩao.
So feast ici cia fulfillagwo exactly uri hana uri hana no he feast tuma ya Pentecost yokaga tado icio ni nyariu hena Passover hena unleavened bread hena first fruit na hena Pentecost he ithatu itigarite hena no ya trumpet hena ya atonement na ya tabernacles. Feast icio mugwanja bũrũri-rĩ cionanagia ici itigarĩte ithatũ-rĩ cionanagia hĩndĩ ya gũcoka kwa Mwathani. Na he feast ĩno yetagwo the feast of the trumpet hĩndĩ ya karumbeta kahuhagwo na yahuhagwo mũthenya wa mbere wa mweri wa mũgwanja. Hĩndĩ ya mweri wa somoka mweri wonekana ũguo gakahuhwo nĩgetha andũ matũngane ma celebrate feast ĩno. No rĩu harĩ na thĩna tondũ gũtirĩ mũndũ ũramenya mweri ũcio kumia rĩ. Koguo nĩguo atũmagwo aire rĩ no nginya ũngĩekerirwo wĩira eri tũnonaga kengũhengerekana ũndũ ũmwe to ithĩramu rĩkaga rĩgeterera kuoneka kĩ mweri matiko makimenya na nikio nginya unonaga nginya nemo yao ri ni faraga igavari ita no na metere mweri ume umuthi magikuma umuthi kuringana na matu na kuringana na riera wagikuma hindi yo koguo ri maika macuthiririe makauga ni oneka ko moneka ri maga celebrate ugu niguo feast ya korogwe hana gwetagirwo mweri umira uguo na andu eri kwe andu eri makoretwo macaguritwo acio ro mekeraga wira ni tuona mweri wa umira mona mweri wa umira ri niguo mundu uri otengetwo kuhwa karumbeta au akarumbeta koguo feast ino ya trumpet ri yetagwo feast ire gutari mundu uri matha na gutari mundu uri muthenya to no nginya i confirm na sign yoneke ino ya trumpet Njoke ringi hau nigetha tunyite wega ni maturabatara mwarimu ku understand hau na ndakora Frothi utwarikia show we uthio ngogo urie ona kana magathio ri kare gokaga hari ari thio korie ukorie terere ni feast iriko kana phrase ino ri gutire undu mathari kurigana no Yahudi ya connected na feast iriko ni gukwira tando feast ino ya kuhuka karumbeta ni gatharu macokanire ri gutire mundu amenyaga icinge ni ciamenyekanaga Passover ni namenyeka ni muri cigana icinge first fruit amenyeka icinge ni ramenyeka wega muno no ino ya kwambiriria mweri batiamenyaga ni to no nginya mweri wonekane koguo no nginya wekirwo ira ni andu igana eri muge ni ndona Frothi nona keva sinona then karumbeta kahuo to ni kuonekana saini mweri no onekana koguo rumbe karumbeta kahuo tando already ni kuonekana ki saini ateru ni gwakinya hinde ya feast ino ya kuhuo karumbeta no kinya kombe kuonekane sign no rugutiri mundu oitha gutiri mundu oyo muthenya gutiri tando riri mweri ucio no nginya wonekana koguo no mwete no umire ni time na ithaa fulani na muthenya fulani mwetereirie ni ira umire umuthi koguo no nginya kwe andu maikara haria metereire marori no umira wa umira maka report hey ni ndawona na tiwe wike tutingetikia wewe wike atiwe ture ni mweri ni mundu umagereria gutiri uwe kai ni mundu umagereria gutiri uwe ko Frothi ndugetura ati Mwathani agoka rucio we wike no nginya confirm ne ndwire ko ungiuga ni mweri 2 August no nginya he mundu ngiuga confirm uguo tutige hu hakarumbeta koguo tiga no rocio aga mundu wothe basi ubatara ma theology yago no kuongerera thiini wa party ya maundu maria mundu ugu ni guthomera thiini wa muthurire bandu kariganiro he maundu tangithii guthoma theology ubatara kwikira research in fact maundu maingi no theology wa kuma theology no kwikira research thaci uthira TikTok we ndramenya ndiguthi turathi na nikio marika mugite ndikuri thumbi Frothi ndikuri thumbi ikaheo andu macuthiririe guka gwake tu nona andu makomba meterie guka kwa Jesu he thumbi yao gucuthiririe tu guka kwa Mwathani ni ndiretekia ni ndiracuthiririe Mwathani andu acio macuthiririe guka he thumbi yao specifically tando gucuthiririe gwetera Mwathani he thumbi andu acio ndiko marika mugite gucuthiririe tu gwekati koguo Frothi ndiko ndenda kumenya maundu maya we TikTok we jaga ni ngukuonia kire tomato mathi TikTok menjaga ni ngukuonia na mandiko I'll show you ni mandiko marahingia na ndio rathi marahingia ukomaka muno umuthi kuri andu matagathie TikTok ringi uguo marithia na nguo ni ndirera we after kire tukuthoma marithia na nguo so ndere rugo ni Frothi koguo twana atia no nginya kuginikire ki mweri ucomoke
tando feast ino yokaga muthenya wa mbere mweri wa mugwanja mweri ukiumira tando ritwa month illuminate moon koguo ri na no nginya kwengekirwo ni wirega eri aireri mekira aireri ri niguo ru marifotaga nigetha karubeta kahuhu nigetha ndotho mageka atia agacokanirira koguo Jesu akihũthĩra phrase yo ri andũ acio nĩ mamenyaga nĩrĩ yahũthĩkaga koguo in short Jesu ngaga atĩrĩrĩ ngoka hĩndĩ ya feast ya trumpet hĩndĩ ũgũtamenyekaga mũthenya ũcio nĩ rĩrĩ no nginya mangonirwo nĩ sign rĩ feast yo rĩ nĩyo ngoka na no itigarĩte na actually no ĩroka next tondũ ndakĩgirie Passover exact date unleavened bread exact date first fruit exact time and date Pentecost exact date ewe ngeroka nĩkĩ nĩ trumpet ĩrĩa gũtirĩ mũndũ wĩ mũthenya kana mathaa igekĩrwo hinya nĩyo no ndĩũkaga August we nĩyo nikio ndakũra ngerekano njega mũno nĩ itheramu nĩyo mahũthagĩra ngerekano ĩyo koguo barothi thikĩrĩrie koguo phrase ĩyo ndĩrakwonia tũtiũĩ phrase ĩyo iratũnia tũmenye mahinda nĩ marĩkũ ma feast ĩyo koguo barothi kũringana naniĩ Jesu ndangĩũka August ndagũrũ kũringana na Kevas kũringana na understanding yakwa Bible kuma mweri wa kenda gũthiĩ na kũu na kũu tondũ Jesu agabubirwo ũguo barothi twakinyĩrwo nĩ ngakũria ngũria atĩrĩ na tarora kahuhu rĩ hĩndĩ akũrire show-inĩ ndakwĩrire show-inĩ rora twathiĩ rĩ na nini kiginya studio gwakirwo guo wakirwo rĩgũrũ wakirirwo kworio no ũngĩrutĩra tando feast ĩyo ya kĩrĩa koguo tũtiũĩ nĩ mwaka ũrĩkũ barothi no nĩ tũĩ gĩ-season kĩrĩa Jesu agoka nĩ gĩ-season gĩa trumpet tondũ no nginya ga fulfill the feast of trumpet exact time tũrĩekire atĩ no tũtiũĩ tondũ tũtingĩona ha no nĩ tũĩ gĩ-time kĩu koguo twakinyia igũrũ barothi ndire expect kũringana na niĩ karumbeta kahuhwo January. Hallelujah. Did you expect kahuhwa January for January fulfill feast ile kwa January na ile tigarite neno ya trumpet na ndio irarugamira ki rapture ino wege atonement ri iro komagera miaka mugwanja ya tribulation ya tabernacle ni wega celebratewo thini wa miaka ĩrĩa ngiri ĩmwe ĩyo nĩ feast ya Tabernacles ikaigana nĩ ya ki igacelebrate hĩndĩ ĩno ya miaka ngiri ĩmwe feast ya Tabernacles nĩ igacelebrate atonement ri nĩ miaka ĩno mugwanja trumpet ri nĩ rapture tondũ Pentecost ri nĩyo yarĩ roho first fruit ri nĩ hwariũkĩire unleavened ri nĩ hwathikĩirwo Passover nĩ hwakuĩrĩirwo akĩambĩrwo siringana na exactly ko kihinda gĩkĩ tũrĩ barothi kihinda ta gĩkĩ gũthiĩ kuma rumũra kenda gũthiĩ hau gũthiĩ ũguo noke either mwaka ũka no ũngĩ noke no twĩ hakuhĩ tathoma Thessalonica wa mbere 5:1 yes Thessalonica wa mbere 5:1 tutianjĩtie andũ itu na rĩrĩ ariũ na arĩa ithe witũ thoma wega barothi ona ndũgateng'ere niĩ ndina bata kũrĩkia niĩ ndĩenda andũ mamenye kĩhakuhĩ kũhuhwo mere rĩu na rĩrĩ arĩ na ariũ ithe witũ arĩ na ariũ a ithe witũ ũhoro wa mahinda na mĩthenya rĩ tũtirĩ na bata wa kũmwandĩkĩra tũtirĩ tacokera Paulo arauga nĩ Paulo arauga atĩa ũhoro wa kĩ
mere wega uri arauga na riri ndariri ario na aria ithe witu ari na irio a ithe witu uhoro wa mahinda na mithenya ri uhoro wa mahinda na mithenya ri tutire na bata wa kumwandikira tutire na bata wa kumwandikira nigukorwo ni muoyo wega ati nigukorwo ni muoyo wega ati muthenya wa mwathani ugoka ota uria muici okagotu muthenya wa mwathani ugoka ota uria muici okago amana tutikomodekera ho muthenya nkoreka modo macio no ni muoyo muthenya ucio ugoka taki tore muici kagatia thie na mbere mathomere tuigwe tore muici arokita gwakwa tuko guguo okire nditoro orere andu maroiga atiriri kuri thayo orere andu marauga gwe thayo no giteri ni kubega ati ni wigitirite na kwina thayo hindi urugo guo ri muici ni guokaga hindi yo niguo magakorererwo ni mwanangiko o rimwe hindi yo niguo magakorererwo ni mwanangiko oro rimwe a good example yes yore gwekekire mai mahiu that's it andu mari toro yes moe gwe thayo mai from no hwea magiuka makiheria yes hindi yo niguo magakorererwo ni mwanangiko o rimwe o ta uria mutumia urinda akoragirirwo ni ruo rwa kuheo mwana nao matikahonoka that's it kogo otoria mutumia ndakoro kimenya rogo kare no ni ge season na ni andikagiro ginya no na ndagitari no hero mwana no to ginyo hero muthenya ucio no korogo no icoka na thutha kana ithie mbere na ndaruo kare no wandikirwo na ndagitari ri makiandika matihetagia muno ona tigo uguo tugitaragira ni magwa estimate tigo guo twakionirio ria mundu ataraga ona ni gitaraga yari taraga ni uteithagiriria no to haha mutumia ni hota gutara hindi ria aka neremenya ke haha uguo ri na ni tondu kana mutumia urari guo ndaita ni irakara muno ni ufati korome no ega wamenya ge season ge kiri ukiharie kugura tokuo no ke hare kono kanyomba kare mwera kono guthama ugathama na kuri mana korererwo na kwina mana korererwo mate hare make ona tigo uguo ona kwi mundu ona korerwo ena ku faraini de kwi hariirie ena ku faraini ona nduma na mundu wike kaje kuhoraga thimu gutigiukirwo nduke undu ari to de kwi hariirie na gufara na nikio turo o toguo gukaga ri niguo muthenya ucio goka kwi andu magakorwo mate hariirie bakera kwaja kia vasikata kare hindi ya mbere kuhunjia kwa baruthi topic ino kihunjetie rigi by the way na ni last year twahunjire ni aturaga na mwathani ndarioka niko koni nona ru ningi uguo no kuhingira vi nona ru gukuga uguo ni party ya kuhingia niko kuonia magakorerwo makiuga ni ngumana gugite magakorerwo uguo hindi akone kata ona tanu niko kuonia heva siku guthomera mariko mwite tore kwari mahinda manuhu no gumakorwo mahinda magucoka ma mwathani Ore ndo mahuthagiriria. Mera gwate nego bura riku. Tigo omenye guti urite bura hindi ingi. Rere rite ria mbere kuma thio biro bura. Guti urite hindi ingi. Ko oramera ndo mate mona. Omenye hindi ogutuguraga. Omenye ginya hindi akayo bire. Omenye ginya hindi ahada muri. Kifiki umaga na thi, gikahiria thi. Indo igakura. Guti urite bura. Ucoke mere nego kura bura. Magetere mwaka wa mbere, mwaka wa keri, mwaka wa gatatu, mwaka wa 10, mwaka wa 20, 50, 100, 10, 19. Igana ria twedi. Dafina ni akiro hare tando akiro dafina igana ria twedi miaka rengo kuoni ere andiketwo Genesis 60 tu ya gutora muoyo no ne gwenda uni ndeithie ko understand ka matara miaka gututaraga tonto he miaka gweta go bible tukarigo mikira miaka yothe niki faruthi niki ngirigo 120 hai thoma ru hatwone no inyue ario na aria ithe bitu no inyue ario na aria ithe inyue no inyue rumo atuthiki inyue no inyue no inyue riu ni inyue ru turerwo turerwo ati ithuĩ riu turi honokete turerwo ati ithuĩ no eyo ne overseat ko ne uga agoka ta muici na magakorererwo guo tore muthenya mutumia ukinyaga no riu ithuĩ ri ena message tofauti na ire aria aruga ati ru hari ithuĩ nda makaita na mithoma tundu haka tutithomagirwo ati mutire nduma-ini ati mutire nduma-ini inyue ati niguo muthenya ucio mukorere ta muici that's it ni uru muno we muhonoki
muthenya uka kwa mwathani ugigukoreta muici mandiko mugitotire nduma-ini ti utheri-ini meaning ugiuka nitukamenya tuthome hau gate hau cokera nige macio tuigue no inyue ariũ na arĩ a ithe witũ no inyue ariũ na arĩ a ithe witũ mũtirĩ nduma-inĩ atĩ nĩguo mũthenya ũcio mũkorere arũgo mũtirĩ nduma-inĩ ke koguo nĩ mũĩ inyuĩ mũthenya ũcio rĩ ndũaga ta mũici koguo kũrĩ moĩ ĩni kũrĩ moĩ kũrĩ maramenya kĩhinda nĩ gĩkĩ kũrĩ maramenya kũrĩ moĩ no ũmenye kũrĩ andũ aingĩ mũno mekũhĩngĩcwo nginya nĩ mũcukani matukũ maya ma mũthia na confusion ati nginya ngiruga na apostolo cia tia na kana gakĩrĩa kairĩte Eunice Macari na kabisha nĩ tena niĩ akĩnjare kwa ciana rĩngĩ ngĩmwĩra sa Ngai nĩ ũkweka na kairĩtu kĩnjari kenda kangĩ haya na nĩ iguĩte topic ĩno ndĩrenda kuga kũrĩ foundation atĩ haha ũguo ta mathomere ngĩ vacio atĩ no inyuĩ arandĩkĩra rĩu arerĩria andũ arĩa honoku andũ arĩa thingu andũ arĩa maine na mwathani inyuĩ rĩu inyuĩ mũkĩrĩ thĩinĩ wa ciũno ya barũthi inyuĩ mũĩ Ngai inyuĩ mũtũrũmagĩrĩra inyuĩ mũtirĩ kĩ mũtirĩ nduma-inĩ meaning barũthi kwĩ andũ me nduma-inĩ na kwĩ andũ matarĩ nduma-inĩ rĩ kwĩ andũ matoĩ na kwĩ andũ moĩ koguo kwĩ andũ megũkoranĩrĩrio na kwĩ andũ matagakoranĩrĩrio ta ithuĩ tũtingĩkoranĩrĩrio tũkĩũĩ nĩ tũĩ kwĩ maũndũ marahanĩka magatwĩra kwĩ icio irahanĩka tukona kwĩ hĩndĩ ndĩronire maũndũ marĩa twanjĩ gwĩkĩrwo ũgĩ waingĩha ũmenyo waingĩha ndĩmenya bas nĩ ũguo nĩ tũronio rĩu nĩ gũthiĩ rĩu tũrathiĩ nĩ tũronio rĩu so koguo inyuĩ mũtirĩ nduma-inĩ meaning kũrĩ andũ me nduma-inĩ na kũrĩ andũ matarĩ nduma-inĩ kũmaanisha barũthi haha ti harĩa twĩragwo atĩ mũtiũĩ no nginya ũngĩkorwo na thĩinĩ nĩ ũrĩgwĩthĩka koguo kũrĩ magakorerwo ta mũici no kũrĩ matagakorerwo magakorwo moĩ na meiguĩte na meharĩirie eni mwene nyũmba angĩamenyete hĩndĩ ya mũici egũka nĩ angĩharĩirie so koguo wamenya rĩ ũbatiĩ wĩharĩrie ngithĩ ndĩamenya nĩ aroka batie ndĩharĩrie ririkane ticoke hana ngerekano na rĩu mũnithio rĩkĩrege thome vacio tondũ ndĩkandĩka ũkarigwo nĩ ngĩroe mũici nĩ aroka ko nĩ oĩ nĩ ũngĩreharĩirie rĩngĩ ũkaiga mũndũ ũngĩharĩa Ĩharĩ example njega ya kuonithio angĩgatua gũcoka agoka ta ũcio mũici oka oka angora iteharĩirie ko nĩ ũgwati mũno mũici agũkore na ũcoke we mwenye Kristo agũkorwo teharĩirie that's the thing nĩ ũru mũno gũkorwo weharĩirie so koguo wamenya rĩ nĩ aroka rĩ ũbatiĩ wĩharĩrie na nĩkĩo Jesũ aheanire ngerekano airĩtu atano othe marĩ tũthirange na mamakagia othe marĩ virgins nĩgo barũthi ũmenye ũguo koguo nĩ andũ meimĩte raha matiĩtangĩte okamandĩko marũgama othe there were 10 virgins they were virgins 10 so matianangĩte no therĩ mĩete gweterera mũhikania othe na mena matawa mao makuĩte no atano marĩ ũgĩ na atano marĩ akĩĩgu koguo barũthi nginya dispensation ĩyo tũrĩ kwĩna atano ũgĩ na kwĩna atano akĩĩgu koguo no ĩgakũmenya atĩrĩrĩ ndĩngĩkurubukia ũgĩ kana ĩkurubukia ũkĩga no therĩ othe marĩ na kĩ na tawa barũthi marĩkũ mũgĩte atĩa kiugo gĩaku nĩ tawa koguo othe marĩ na tawa rĩ othe marĩ na kĩ na kiugo koguo tana thaa ici rĩ no toĩ mwathani nĩ roka nĩ kũhũthĩria mahũthagĩria nĩ moĩ to nĩ kwĩrĩtwo nĩ moĩ mena tawa thĩna ndwarĩ tawa thĩna warĩ maguta na menye kĩrĩa gĩtũmaga tawa wone no ũkorwo na tawa wagĩgũteithia korwo na maguta no nginya ũkorwo na kiugo na ndarĩria haha bũrũthi ũngĩkorwo ndĩ na tawa nĩ tawa nyitĩte haha rĩ na ndĩ na maguta rĩ no ũndeithie aca ona kwĩna nduma nĩ nguona aca nĩkĩ gĩtũmaga tawa wone nĩ maguta na maguta nĩkĩ nĩ roho mũtheru wa Ngai roho mũtheru wa Ngai rĩ maguta maya rĩ nĩmo matũmaga tawa wakane so wĩna kiugo no nĩ ũbatara ũguũrio wa kiugo ũteithagia ũguũrio wa kiugo nĩkĩ nĩ roho
roho mutheru wa Ngai no kuheaga uguũrio wa kigo so nigetha kagia no guũrio roho mutheru wa uteithio uguũrio wa kigo uria mandiko maruga tui matiko macio ni ndihariirie ketha komenya ko ndihariirie ni no ndireciria atiriri mugi wa tariki 2 no ateithitio handu to hena andu mekwihariria. That's false hope. Lu Frodi goto mandu mendie ngari goto mundu kahikania hiki muthenya ucio mamenane ikurigana andu mejete marima million. Do you remember 2000 yeni mejete marima na makendi indo cio thena makendi ona tukiguite andu angi aya mathiite na guku maikara kondo makendi indo cio tano ni korokwo dikani kuri kwa Jesu atongareni ka ona ni moi mathi ya kuhitha ku tutiritwo uguo aca tigo twiritwo tutire mandako matigeti uguo tirete tutikare turutu andu matikamakio aca ti uguo ru by the way ko ri uguo ngiuga horo hoka kamaka wirore kana ni muthingu we uramakio niki no ri wagukwirire aroka gukwiyira muthi mutore na ketene na tene niki fadi ukumakia aiko niguo torahuka ngeria maundu maya no egwitwirika iri umuthingu tando ufatie gukena ufatie kuigwa ni urakena tando riri ni umwetereire ni ta wetereire kuyirwo ni ta muhiki hareririo muthenya uhiki ni umuthi arahika na ru ni arayirwo ni mundu ri mamure ningejete akena muno igoro muhiki ucio ndarakena na muthenya wake uhiki muthenya uhiki no arakare muthenya uhiki no arakare muhiki acha agirakerio ni kina ni yathi kuhika na ithu to turi arireirie andu turi hikie Kristo ri ni tofati gukena tukuyirwo kana tofati kumaka kana waje Ngai eigetigwo igire wewe hindi ya makomire mari othe aikomire othe ni makomire no gukirikana gutuko gatagati ni hau ni ho baruthi riu ni njiguagira ndotha hau tando kage kahuho tuko gatagati no me andu inge makoma thainya tigare mano magira life mako mari ngitha ta ici ingi ciako ithi tukoma na kukiria tukoma na kumugwanja gwakono kwina thina muingi muno tando matikamenya kana tuthire magakimenya tuthire ri ni makomire tene magikomire guoko yeni na matinathie omwe matikamenya omenya gutiri hinde makamenya matikamenya kana gwikirwa ati kono hi guthirwo ri so ko gatagati gukirikana atiriri muhikania ni okite ni mariko mugite othe magiukira na hindi ya mokerire ri aya tano ri umenya mari ogeri mai na matawa no matawa mamekerire maguta magithie kumutunga umenya ni mekumwetereire no matikuharirie igwa ndauga ni mekumwetereire no matikuharirie mekumwetereire no matikuharirie no ni mekumwetereire matawa ma matire maguta no kiuria ni atiriri baruthi aikonde amenya ni gugukwo ri ugukwite tawa na ndu ni maguta niki na he andu matawe gicaga atire maguta mathirire hati handu maguta mathirire makirie magithira matia maketie ringi mokerire magithii gwakia magikora matikuite maguta koguo obviously ni andu matari ahonoku tando ko mundu muhonoku ri wena roho mutheru wa Ngai ni andu matehariirie na nikio mokera ri matawa mao ri matie na gwakia na ni utuku ni mekuona njira meri andu amamagaire maguta kimera tuko magerera maguta mathire gwetha na ukiuria magite gwetha muthenya niki magigithire kugura muthenya magithire gwetha muthenya no ruo matiathire gwetha muthenya ni magihariirie mbere tatareke gwira tutanajiriria muthenya umuthe kori mundu mara turari we hariirie tene ndugetera ati pastor gwa kuma mweri wa kenda hiko sio de mweri wa kenda guthie na ko ure de hakishaga de muthingu eno me mathire gwetha maguta magithie gwetha maguta ri muhikini okire na ingira na hinga murango kiuria baruthi thina wa umaki na andu ni meimetera ha mai na thuri magiakomire nao matiakomire nao ona ti oguo mauma kuria muhiki aroka muhikani aroka mauma nyumba iyo no hakahinda kanini tu mathie tu gwetha maguta tapotige kugu no korwo ona ni uthia kanitha ni no utigwo guthii koni tatkai thina no koni guthii thina kate tutithia baide tutithia kanitha tukathi guru kugu kuri ndu mekuna no magatigwo ko mako matai na maguta ona mainithagia
ana okire mahunjagia magatigwo ona kwendo mahoire andu ege kuhonoka no matigathie kwe andu mahoire andu ege kuhonoka no matigathie koguo kwi mundu wi kanitha-ini umuthi ini na ni abure magange menja yes nawe ethe-ini no gatigwo no tacio menja no kiuria ni riri wiko wihariirie yo ni issue no wihariirie kando wihariirie mundu uria atiri kwihariria ni atia Reverend tuwire mundu fatire kwihariria atia ikaro hau so ino ni hitwa mbiriria maundu maonete itikire ajia ndire ajia baruthi ndajia ni ngumwira no kuhutia ndirahutia maundu maya ndajiriria ni ngumwira ndajiriria ndire ajia no aje kwahoka ni urahoka tene ni tene kwahoka tha ici ni tene tutingirite na thiini ni tukuingira uhe mundu uria pastor uri okwete nake ri na ndehariirie ri wake atia ate nyarikitie gukua no ndehariirie agikua wake atia kai ndake negathire akwihariria we yes abotige mundu akwete ndangeta kwihariria urakihariria ku angihoerwo ni atungatĩria ki agithikwo urahorwo wiko Faruthi tathigĩrĩria no nyitwo wega muno haha tathoma Danieli 12 tukamakiena ni ndaiguire ati mutungatĩri ũngĩ akiuga ati ũngĩhoerwo no kwete makuhoere haria tafadhali aikoni hagira mundu wanyu ni akwira na kwa muthuru waku tiga matithia kondo macio mahoya tithia kondo no na kuhonoka ni gwitura matua ndũngĩtura mundu ngimatua aikondo honokire ũgĩkua ndũngĩhonoka kwite utagena chance Ora Kristo kuna ndo na chance ya kubura Kristo. Mara kumugeta terere. Guye moyo imwe hoko. Gukira murothi mukuo. No guye goko. Ogwe. Guye takwete igoko. Ena mwe hoko gukira murothi wakuire. Murothi wako ni uguo. Gutire connection between mundu we moyo na mundu mukuo. Gutire connection. Na nekio tugithika mundu. Tutigithokanagia ucio. Alafu nekio tuthikaga Faruthi. Tuthika mwiri tiroho tuthika mwiri gikuo niki isi gikuo is a separation between body and spirit hidi ya roho wa mundu no roho wa woyo roho wa thiiri wauma mwiri-ini ri kiu nikio gikuo separation ya mwiri na roho nikio gikuo that's death so koguo hidi ya mundu akuaga ni roho thiaga koguo tutigagwo na ki na mwiri mundu cio ndakoragwo hau niki mwiri giake we ni athiite roho cokagira mwene immediately hende wako ogwo pap ni roho thiaga tapotige koguo wakua na ndwagite na chance ya kwihariria yes koguo wawe mwe na advantage ndio kwihariria no kungihitia tau ndigwire mundu mo TV ni akiuga ati thia ugwe gakora mundu wa ugwa by mistake horo akana oriti horo akana asuga kiuria kiuru muno ukithie na hau bara igithiururuke ugwo kwa ituika no ithiururuke utehariirie ukore ni ugwo chance yangu nathira kuna chance hii eto ni rai kora nginya mundu nyumba utoimirite Faruthi tabutu tumena hutoke to nigetha utoke odari hau riu Danieli 12 haya Danieli thoro ajeri mu igiri na riri hindi yo Mikaeli munene ori ugitagira andu anyu ni akarahuka nigukagia ihinda ria minyamaro miingi tari yonekana ingitayo kuma riria andu mambiririe gutuika ndurire nginya hindi yo no riri hindi yo niguo andu anyu makahonokio mundu wothe uri ugakorwo andikitwo ibuku-ini niguo mundu andikitwo ibuku-ini keregeto mwandikwo ibuku-ini nigwitikira mwathani wetikira mwathani Bleto ria kuri randiko ifuku-ini ria moyo that's the thing so ungikuwa ritandikitwo no ungikuwa tandikitwo na by the way Faruthi mundu ria kari andike ni amenyaga nikuona ciuria mundu angimenya by the way ni topic ngima mundu angimenya ati ni mwandike ifuku-ini ria moyo na mutigito hujia kiugo muthi fora de kiria Filipi aboroki Faruthi aboroki honigetha tando onde baigi maundu bana baigi bai kirinde kiingi ni mwandika hau nigetha producer ndika hau handu nigetha turi hujia
mundu akimenya ati ritwa ria kiribu-ini ria Faruthi producer taiga kanya mahau ta kemo taruga Filipinya taruga tu Filipinya taruga Filipinya maharu idatu taruga Filipinya maharu idatu mothe ni marathon maharu idatu aya ati kuna muda kuhonoka sawa ikara hau enifa dado mabasi no mundu enda kuhonoka ni kuhoera ona iko hana mundu gukunda kuhonoka ni igire haha to kahata kuhuta tareketie sho kahata kuhuta tareketie sho na ni rumono atarauga hau Filipinya maharu idatu one faoro urandika akauga atia ni ona ni gukuria ni atia we murata wakwa wama we turutithanagia wira tatuohetwo icoki rimwe teithagia atumia acio aria marũĩrĩire ũhoro ũrĩa mwega athire maharu igiri tu hanini tu haya sawa haya nikuthaitha iyo dia ona thaithe sinutuke nigetha maiguane thiini wa mwathani koguo ni andu a kanitha ahonoku mataiguanaga ni atumia mari atumia koguo to kanitha-ini citu ona cia Paulo matiguanaga ona ni wega maigue kwina andu mataraiguana kanitha-ini citurariria baithe ndio kako ndatho mace ndio kako hera ndo mundu urenda kuhonoka ndakumuhoera na baithe ndio nyito mundu ahonokaga hoerwo mundu ahonokaga hoerwo actually hati handu hugite uhoere mundu ahonoke gutiri nituguka hau haya atiri okay, rĩu mũndũ wĩna kĩũria kũũrĩria haya sawa kono mũndũ ahonokaga hoerwo hatirĩ master no ko wĩna onyonia gũtiri nĩ tradition twakorire marĩ kumugĩte mũndũ wĩtĩkagia na ngoro akaubũra na kanua kahonoka wĩtĩkagia kũriũka no nyitega wĩtĩkagia kũriũka kwa Jesu Kristo ũkaubũra Jesu nĩ mwathani na kanua gukahonoka hatirĩ handũ harĩingĩra mahoya hau no rĩu tondũ nĩgetha ũgĩe na assurance mahoya tũhoyagĩra mũndũ agĩe na assurance Daisy Faruthi wĩkara nyũmba wike wĩtĩkie atĩ Kristo nĩ akuire nĩ ariũkire wĩtĩkie kũriũka menya nĩ kuonania atĩa nĩ arĩhĩire mehia mako mothe wĩtĩkie ũguo ũkaubũra na kanua Jesu nĩ mwathani no ũrĩ ndogoragia no ũmbũra ũguo ũkahonoka we hatũgũka haũra rĩu say to receive Jesus haya ona nĩgũkũria abocokera tumia eri nĩngũthaitha iyo dia ona thaitha sunutuke nĩgetha maiguane thĩinĩ wa mwathani koguo andũ ya tumia matiguanaga na rĩu nginya akĩandĩka barũa rĩ aramathaitha maiguane akauga atĩa ona nĩngũkũria we mũrata wakwa wama we tũrutithanagia wĩra na tatuohetwo icoki rimwe teithagia atumia acio koguo ona niuga he mundu ngirwa muratiri ona teithagia atumia acio aria marũĩrĩire ũhoro ũrĩa mwega marĩ hamwe nani ona Clement na andũ arĩa angĩ marutithanagia wĩra hamwe nani arĩa marĩtwa mao mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo atĩa arĩa marĩtwa mao mandĩkĩtwo ibuku-inĩ atĩa arĩa marĩtwa mao mandĩkĩtwo amenya atĩ nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo Adiko gwatiriri aya nona acio gweta hau na maritwa so koguo aikono agwetiro ni Paulo hau na kugati aya mandĩkĩtwo ibuku-inĩ moyo ndũngĩng'ang'ana rĩngĩ wow Paulo akiuga Paulo ugire arĩa rĩu mandĩkĩtwo nduga arĩa mekwandĩkwo aruga arĩa mandĩkĩtwo so Paulo ũbatiĩ kũng'ang'ana kana wandĩkĩtwo ũbatiĩ kuwa na assurance ũbatiĩ kuwa assured rĩho aikondo na assurance tũkĩhoera ũyũ ufatie daisi ndofati kona wasere ho kana itiro ati ndofati kona daisi ati kage huo misi foro ndekana ku aria ande marutana gewera nanie aria maritwa mao mandikwite ibuku-inĩ rĩa muoyo ko ndatinda kenganga nauga aria marutana gewera na akamugweta amwe akaguga acio ri maritwa mao ni mandike so ndarageria gwetherera haria tugaga ati ni ha Faruthi this no karakingero ya tiriri but why is it in Kenya everybody is born again and things are not working iyo ni topic tuguka nituguka tribulations tukuhutia tribulations the tribulations and the great tribulations andu mariganaga no hau kuga ni honoketi gwa ndu na murito
tuguka hau ukamuhau muritu no ginya mayoka muritu ni mutoro wa guku kuhonoka na icio spirit no he horo wa body na hindi horo na body ri kwi marohora hora na muguku na ni magire ngirige biashara kono kwa muhonoku na nduri biashara no ni ugathi iguru no biashara nduri no kwa muhonoku nduri muthuri no ni ugathi iguru tari muthuri no guku ri no hirwo ndukana hike no ni ugathi iguru utahikite na nakio kwa kuhika tiku ati we urage we na future ono ta na muthuri no egomenya uguo so ko to hau to rwate hau uguo ati ni mamenya ki amagweta tate no basi one getha hoire ndo marenda kuhonoka thaici eli ona ni gukuria we murata wakwa wama we turutithanagia wira ta tuohetwo icoki rimwe teithagia atumia acio aria maruiriire uhoro uria mwega mari hamwe nani aria maruiriire uhoro uria mwega me hamwe nani ona Clement na andu aria angi marutithanagia wira hamwe nani na angi marutithanagia matagwetetwo haha marutithanagia wira nake mageka atia aria maritwa mao marikitwe kogo he angi marutithanagia wira na Paulo ana ndana ngweta maritwa na rugo meko ko ona atumia ni mahitanitie no maritwa mao maifuinire moyo no ni mahitanitie no ni mandikitwo kuhitania na mundu tukwa niria thario actually no wega ndio kahaku kufundithia tiriri ria ndiko no rithario ai nikigeto tu no me maundu ma bado tutatohigicagwo guku ati ru ni ratharirio ria mundu no ria ndiko rithario ati ko kore mwathani aratharire rucini ati kore ru ria kuritire ho uratigite riho no ni ratharirio tondu murahigicani na kangethe ati ru ati ni ratharirio Father mira Roma 10 muhari wakenda hwera ndo maenda kuhonoka mwari Roma 10 muhari wakenda verse 9 ate ogiumbura na kanua gaku ati Jesu ni mwathani ati ogiumbura na ki na kanua gaku atia Jesu ni mwathani arafu ona gwitikia witikie na ngoro yaku ucoke witikie umbura na kanua ucoke witikie na ngoro yaku ati Ngai ni amuriukirie oime kuri aria kuuri ati Ngai ni amuriukirie aume kuri aria kuuri no honoke that's it ko mundu honoka gatia kumbura Jesu ni mwathani na kanua gaku ko utumburite Jesu ni mwathani nduri muhonoku so ari mugati kuhonoka ni ngoro ni ginya kanua yes no ginya umbure na kanua Jesu ni mwathani tathoma muhari 10 tumuhore ni gukorwo mundu etikagia na ngoro yake agatuo muthingu ati mundu etikagia na ki na ngoro yake ugetikia na ngoro gutuo muthi so na uretikia ki verse 9 kuriuka kwa Jesu Kristo tando kuriuka ni kuonanagia atia niki kirahagira mehia niki kuo so Jesu as long as Jesu ni akuite ni mehia ararihira ariuka ari yarike kurihira so urekiore uretikia atia mehia makwa ni marihire so andu na mwere na kuhonoka uretikia mehia makwa ni marihire koguo aiko mehia ni marihire ri hewe hiyo gatuirwo ringi asa tando mehia marehirwo na mehia marehagwo ritarigana ritarumwe Kristo akuire mehia maitu mothe ritarumwe koguo uretikia ni marihire uso kuma uto Jesu no arehire ri ni weru mwathani no kundongoria hai thoma fight kumete koguo ri oria wiri mari ndangitekerio aiko toro ne gukoro mundu etikagia na ngoro yake that's it oke mwitekeria ati mahoya matigituma mundu honoke ni gwitikia mundu tathoma hau ringi ni gukoro mundu etikagia na ngoro yake mundu etikagia na ngoro yake na ngoro yake mundu etikagia na ngoro yake ugetikiria mundu na ngoro yaku acha ugetikiria na ngoro yaku ugetikiria kana we ugetikia ni ngetikia no ndungitikirio so ndungitikiria mundu akuire ati ni agathi guru acio ni maheni. That's a wrong doctrine. Ona hari ungi ndaiguire akiuga atiri ta ukikorwo mundu wanyu ni murwaru pio ndarahota kwaria ri na umwitekeria ndio athomete haturi na hono umwitekeria honoke yete tudata kwaria ru ne hono ai na chance na nikio twero no wega tha ici omanya tha istadikeria faruthi no kwa mundu ucio ndaraigua no na tuge mundu ucio ndaraigua na nikura huje injiri no ndaraigua no we tikie itatu kule mataragia na mataiguaga no ni kule science sitoma maigui makaragia na science na nimeguthoma Bible na science that's a point ugeta mundu wa science netekie ti umwetikirie science no ko ne erigirwo ndokiraga amathomirie na science ri kuri ona hunja maramathomirie na science makamera na maundu macio no thina ni umwe ne ingeri na koma
Ai na chance henda tari koma na ndamehũthĩrire angĩkuĩ koma-inĩ ĩyo wake wathirĩra hau thoma verse 10 hoire andũ kũhonoka nĩgũkorwo mũndũ etĩkagia na ngoro yake agatuo mũthingu nĩgũkorwo mũndũ etĩkagia na ngoro yake agatuo mũthingu na akoimbũra na kanua gake agakĩhonokio koguo ndũngĩtĩkia wage kumbũra ũhonoke wĩtĩkagia na ngoro gũtuĩka mũthingu yaku na ti ya mũndũ ũngĩ na ũkambũra na kanua gaku ti ka mũndũ ũngĩ Jesu nĩ wothe wete ũmbũra na kanua rĩ ũkahonoka Baruthi nĩ hahoka kũhoera mũndũ ũhonoke hau hathoma rĩ nĩ hagwetwo hoera Miriam nĩgetha honoke tũtihoyagĩra andũ nĩgetha mahonoke tũhoyagĩra nĩgetha tũmahe assurance atĩ ũguo metĩkia nĩ mahonoka tondũ gũtirĩ mahoya matũma mũndũ ahonoke meha nĩ gwĩtĩkia so wĩ hau na nona no wĩtĩkie nĩ wenda gwĩtĩkia kũriko kwa Jesu Kristo na nĩ wenda kumbũra na kanua gaku atĩ Jesu nĩ mwathani wĩna kanya kega mũno kĩhaha so oya tu guoko gwaku na igũrũ ta Miriam aiko nĩ wenda gwĩtĩkĩra mwathani oya tu guoko gwaku na igũrũ tũkĩhoya oya tu guoko na igũrũ ona tũgĩthiĩ na mbere na show aba oya guoko na igũrũ ona tũtomete maũndũ maingĩ oya guoko na igũrũ tu ũguo uga mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesu Kristo nĩ ndetĩkia ũriũkio waku na nĩ ndaumbũra na kanua gakwa atĩ we Jesu wĩ mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa na kuma ũmũthĩ ndĩ kĩũmbe kĩerũ nĩ wega mwathani tondũ wa kũhonokia na kũnjohera mehia makwa thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesu Kristo ndetĩkia ndahonoka mwathani we tondũ wa andũ aya metĩkia wĩra waku wa mũtharaba mwathani nĩ ũgetandũ kuma ũmũthĩ ũguo metĩkia ũriũkio waku na mumbũra atĩ wĩ mwathani aya nĩ ciũmbe njerũ ugĩte mũthamaki mahonoka thĩinĩ wa roho na kuma hau mũthamaki ugĩte matuĩkaga kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa roho wao nawe ndoko mũthamaki no thĩinĩ wa ibuku rĩa Judas okuga no tũnyita Juda ro no tũnyitagĩrĩra nĩgetha mũthamaki tũtikagwe mwathani matingĩgwa tondũ no manyitagĩrĩra no kuona marĩko maku arĩa wenyitĩrĩra na guoko koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩ maruta mwathani Jehova aya matingĩrutwo no gĩtũ mũthamaki arĩa magwĩtĩkĩtie gũtirĩ no ũmwe awa wa kũra aya matingĩũra tondũ nĩ magwĩtĩkia mekĩre hinya no mahotanĩra thĩinĩ mbere gũteithia kũmateithia makomenya makĩria na magũtaũkwo makĩria thĩinĩ wa Jesu Kristo hoya ona twĩtĩkia amen harĩ orekana wĩ wĩra-inĩ rũciũ ũngĩ neighbor mwĩrĩ nĩ wahonoka thiĩ mũgeithie na trisi thiĩ ngwatanĩro-inĩ na ndũkanatĩre thaa zioni mwe haha nĩgetha ũthiĩ ũkĩigua kiugo tondũ thĩna ti kũhonoka rĩu thĩna nĩ gũkũra tondũ no ũhonoke wage gũkũra kĩroho ũkore moritũ nĩ moka wona moritũ waga kũmenya kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩ kĩna gũkĩra moritũ macio na kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ gĩa bata gũkĩra moritũ marĩa ũragerera na nĩkĩo ndũbatiĩ gũcenjania mũthuri na ũhonokio andũ arĩa matigaga Ngai nĩ ũndũ wa kũhĩtania na mũthuri kana mũtumia tondũ andũ aingĩ me bamĩrĩ-inĩ angona nĩo matakona muoyo tondũ mũndũ araingĩra kĩhiko-inĩ nĩ ũndũ wa gũtuĩka frustrated akona Ngai tarĩ we warekereria matigane kana agererio mathĩna macio agererio nĩ mũthuri akona kabehereire Ngai nĩ andũ aingĩ mũno ndaneka interview mahĩtanirie gĩ bamĩrĩ akĩingĩrĩra njohi nginya atumia no mũndũ Ngai amũrĩte Baruthi mũndũ wĩna ũciarĩtwo nĩ Ngai mũndũ ũcio na angĩhana ta arauma angĩthũkia ngwatanĩro yake na Ngai nona mbeũ ĩyo ĩ thĩinĩ wake ndathiĩ hanene no nginya acoke nĩkĩ tondũ nĩho tũbataraga rĩrĩ gũkũra Baruthi ũngĩthoma thĩinĩ wa Matthew 11:28 marĩko maugĩte okay kũrĩ niĩ inyuĩ mũrathumbũka kana mũritũ kũng'ang'ana na maũndũ maingĩ mũno mũcumbuka kũrĩ ũmeona mĩzigo mĩzito nĩ mũkũheo ũhurũko ũhurũko ũrĩa wamũkagĩra Kristo aingĩra thĩinĩ waku rĩ nĩ ũhurũko thĩinĩ wa roho waku no gĩthoma mũhari wa 29 marĩko maugĩte atĩrĩrĩ thomai kuma kũrĩ niĩ nĩgetha meciria manyu rĩ mahuruke kũu no kona rest ya your spirit no ndũrĩ na rest ya soul na rest ya soul nĩ kũmĩkagĩra decisions yaku nĩkuo emotions yaku irĩ kũu no korwo we nĩ ũrakaraga mũno no gatua matua na ihenya nĩ tondũ the problem is soul rĩ ũdiraga nayo after kũ receive Christ in your spirit ũkadĩra na soul ũdiraga nayo after kwamũkĩra Kristo nĩ ũdira nayo kũu no nginya Kristo aingĩra thĩinĩ waku rĩ ũcoke wanjie gũthoma maũndũ make nĩgetha wamũkĩre ũhurũko so the more ũrathoma maũndũ ma Kristo the more nguruaga spiritually actually Baruthi gũkũra kĩroho nĩ Kristo kũneneha mũno thĩinĩ waku
demo Kristo na hathini waku niguo korwo kurite kiroho. No meno kona knowledge no ndiraguteithia. No kona knowledge no ndiraguteithia. Umeno kona head knowledge but not heart knowledge. Haha tu mutwe no ndingirite thiini. Ndio kule ndo mathoma akihunjia nigetha mahunjie. Sunday. Ndetha kihunjia kuhunjia Sunday. Nigetha hunjie Sunday. No gitiramba kwa pride thiini wao. Na niko mũndũ ũcio na kwĩra ndũgeke ũndũ baruthi ndũgathie handũ hana no we nĩ athiaga so kiu rĩ nĩ arakĩhunjia no gĩtirĩ thĩinĩ wake akoiga mũtige kĩo ũrĩa njĩkaga. That's it. No mwĩke ũrĩa njugaga. Paulo augaga atĩrĩ imitate me. Omaraiga mũtige kĩo ũrĩa njĩkaga. Paulo augaga nũmĩrĩrai ta ũrĩa nũmĩrĩire Kristo rĩ nũmĩrĩrai. In fact kĩhunjio kĩu gĩtikũnjio nĩ andũ aingĩ atĩ nũmĩrĩra Ekore njĩkaga aca. Ekore njĩkaga aca. Maraiga ekai ũrĩa ndĩroiga. Yes. No ti ũrĩa ndĩreka. Yes. Na fraud nĩ ũgonyite wega mũno. Na haha nĩ ho thĩna ũkagĩra. Na nĩ na ũnjũragia kĩũria kĩu ũgeciria ta ndacokĩrĩte kwenda njoki. Tũno andũ arĩa mahonoka haha maciĩrwo nĩ Ngai. Waciĩrwo nĩ Ngai hoyage kĩ? Ũheagwo Roho Mũtheru wa Ngai. Ũheagwo kĩ? Roho nĩ gwakĩtagwo kĩ? Roho Mũtheru wa Ngai. Roho Mũtheru wa Ngai rĩ no anjagia kũruta itunda rĩake. Tiwe roho thĩinĩ waku rĩ Roho Mũtheru wa Ngai rĩ akaruta itunda rĩake. Tagwo itunda rĩa roho rĩa wendo. Rĩa self control. So roho no ũgũteithagia kwĩgirĩrĩria maũndũ nĩ roho. So wamũhe kanya tu no ũgũteithagia. He maũndũ ũtangĩhota. No roho agũteithia kũhota. Na nĩkĩo tugire ha baruthi. Wakua daici. Okue daici. Ũrigwo nĩ ngari. Ũcinwo no mwaki. Ũragwo nĩ neighbor. Ũragwo okue. Na ndũkũhonokete. No kũhonoka rũciũ waku wathire hau tafadhali tiga ikohoera andũ acio mũtira mateithia tũthomere Danieli harĩa baruthi. Karunge kũrĩtie nĩ theologist kuwire kũnjaga gũthia. Ikaro hau. Ikaro hau. Ikaro hau. Danieli tuma Danieli cigana. Danieli ikomnegere Danieli ikomnegere hari wa igere. Mahoro igere. Kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩa arĩa makomete rũkũngũ-inĩ rwa thĩ. Kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩa arĩa makomete tĩri-inĩ wa thĩ. Nĩ makariũkio. Amwe mariũkĩre muoyo-inĩ. Ũrĩa ũtagathira. Na warĩa angĩ. Mariũke nĩgetha maconorithio. Na matũre marĩa mene tene na tene. Wakwa baruthi arĩa makoma marĩa thingu makariũka maheo muoyo wa tene na tene. Arĩa magakoma marĩa andũ aganu makariũka maconorithio. That's it. Kũringanaga waku atĩa ũhana atĩa. Ni ihoya rĩakwa inene biũ nĩ ndũkanũgwo ũtahonokete. Na ndũĩ rĩu nĩrĩ. Ũmenya baruthi hena gũkũ ũtahonokete. No rĩu ningĩ tũtietera ũkue tondũ no kahuhwo ũtahonokete. Kahuhwo ũtahonokete nĩ ũguo. Tathoma basi wĩngĩ kwanja rugate hau nĩ abata mũno. Arĩa ogĩ magacangarara ta ũtheri wa igũrũ. Atiko arĩa ogĩ magacangarara ta ũtheri wa igũrũ. Ta ũtheri wa igũrũ. Na arĩa macokagia andũ njĩra-inĩ cia ũthingu. Arĩa macokagia andũ njĩra-inĩ cia ũthingu. Unaigua? Tacoka rĩngĩ. Arĩa ogĩ magacangarara ta ũtheri wa igũrũ. So koguo nona he andũ ogĩ arĩa mathio. Arĩa ogĩ mena maguta nĩ wacio arĩa ogĩ. Mageka atĩa magacangarara. No he angĩ na arĩa macokagia andũ njĩra-inĩ cia ũthingu. Ko he mũndũ ũngĩkorwo to ũcio ũrauga nĩ akorwo nĩ mũritũ nĩ uma njĩra-inĩ cia ũthingu. Arĩa macokagia andũ njĩra-inĩ cia ũthingu mena kanya specifically kũrĩ igũrũ special kao. Aiko kwĩna mũndũ wanakoretwo nĩ hinya na gati gũthiĩ kanitha ũkamũteithĩrĩria agacoka ngwatanĩro-inĩ ĩyo hena kanya gaku igũrũ. Marero magegwa atĩa? Magakenga ta njata. Yes. Tene na tene. Magakenga. Nĩ ũrĩ wacokia mũndũ ũmwe ũtarokaga live haha gũtũthikĩrĩria ũkamũcokia. Nĩ kũringana na hujiro kwa online rĩ ndirona kũrũmĩra show ya Thursday ũkamũcokia na agoka ta maka igũrũ we he gũkenga ũgekĩrwo igũrũ rĩaku ũgakenga angĩ matagakenga. Na nĩkĩo bũrũri nĩ ũndũ wa bata mũno kũmenya ũmũthĩ ũngĩkua
iyo kuo mothi uterirete wathira hau gutiri hoya ringa kuruta kou ona bishop agiuka ona ki bishop agiuka watu wa matua ni uguo akodo natua wekati daisi kange huhuo guo eka huhuo daisi na nikituka frothi ndungetwira mundu njoragia kiuria tiriri taru muici ro wari hari mutharafa-ini ri andu ingeria tigana ithuĩ tũĩ mandĩko ri andu ingi mwe muici cio thire ku ai kwanja mundu aiyete kindu giake moya thire ihera uyu akiri ihera uria uria ri no niguo mutharafa-ini ni ahonoka kwi andu thaa ici uguo marwarire pio mari ici no mehere gitanda-ini magitikie Jesu na makiumbura tukamakora iguru ndione tofauti ithuĩ na ni ati o matiga kona thombe nyingi ithuĩ tuna thombe nyingi muno tuno tungata tuka kuhunjiria andu no turongera thombe no turongera thombe anona nginya aria maciaga mena thombe to ni makinyeria o ndio mahunjia tondu ngi cia platform tondu cia platform-ini yaku ri no urahunjia hau akiriwe akiri platform yaku irahunjia kogo mundu uri kuhonoka tondu aya mahonoka haha ri ni platform yo yahuthika okere na handu handu kore no heani platform ni hunjirio no kwi andu nginya platform cia baruthi basi huthigira kwanika andå arä a matarä nguo ici nao gå cia indo iria ihana ũguo no ndå ciaga kiugo cia video cia Alicia that's it uracia video icio no ndå ciaga ya kiugo arĩa angĩ makĩrĩ ho ũrĩa maciaga ndũgakorwo wĩ hau kwa mũndũ wĩ page yake ona agĩcia verse ya Bible ũmenye kwenda thaa ici tondũ nĩ tũgoka hau ũngĩenda ũtũrendi ĩkĩra nyamũ ĩyo na ici nĩ saini cia matuko makorigĩrĩria tutanarĩkia yes verse 4 ri nini no nyende uthathaurire verse 4 tũngĩra hota kũmĩ understand o hatuma ona ndeka gana kũmiona haha tondũ nĩ ndisha mũno ndĩmĩthome ndũthome Rigatiriri no we Danieli hinga ibuku no hũre mũhũri ciugo icio nyandĩke ibuku-inĩ rĩu rĩa gĩkũnjo nginya rĩrĩa ithirĩro rĩgakinya amwe andũ aingĩ nĩ makorũraga kũndũ na kũndũ nĩguo mongerere ũmenyo nginya rĩrĩa kĩ nginya ithirĩro rĩgakinya kau erirwo hinga ibuku ona koguo kwĩ maũgurio Danieli aheirwo no makorio mari matinatarĩrio mahumbwo guo na niki ibuku rĩa kũguũrĩrio ri rithathaũraga kĩrĩa Danieli humbire so nĩonio maũguũrio no maũguũrio marĩa yarĩ erwo mahumbire nginya ihinda rĩa mathirĩ ithirĩro ũma ihinda rĩa ithirĩro tirio rĩrĩ tũrĩ no itũrenda gwa ihinda rĩa ithirĩro ri tirio rĩrĩ tũrĩ tũĩ matuko ma mũico tũtirĩ mahinda ma ithirĩro kwĩna end times na last days koguo haha rero kĩenge tũkugĩte atĩrĩrĩ even the time of the end rĩ nĩ kuma after rapture ĩyo nĩyo time of the end period kĩu gĩa ũcaka ũyũ nĩ mo matuko macio so maũndũ marĩa maingĩ mandĩkĩtwo ha Danieli rĩ amarathĩte kĩhinda kĩu ni macio maya ni merirwo riu amahumbire na ni kibuku ria kuguũrĩrio ri Johana akionio ri maundu maingi Danieli mataguũrĩrio ri Johana roka kamaguũria tondu kahinda kamo gatiakinyĩte koguo ni mahumbirirwo no riu Johana agĩũka akĩanjia kũmaguũria nikĩo haratarĩrio guo kinya matuko maria no ru kuhinga kwa maundu macio ri makahinga after the rapture of the church kanitha yoyo ri hingo niguo tukaingĩra end times ni after rapture leo tweterera rapture ri twe in the last days nĩgetha tũyũ kanitha wathiĩ ri gũkaingĩra end times koguo twĩ thĩinĩ wa last days nĩ ici twoywo ri gũkũingĩra gĩpindi kĩa end times that's the ndũikara hau ndũkana misi tũrathimwo twĩ hamwe tũtinanjĩrĩria nĩ tũkwenda kwambĩrĩria mana makwa mathira tũgũbatie kwambĩrĩria no tũtinanjĩrĩria by the way ona tana gĩthoma harĩa niĩ ngũcokagia kĩũria gĩaku niĩ no kĩũria niĩ ndinanjia mure niĩ nĩ kĩũria ngũcokagia gĩa baruthi maũndũ marĩa ngũbangĩte kwaria ndinanjĩrĩria kwaria
Oyo kage kiuria. Gucokagia kiuria kire kia riri. Gutiri mundu oi. Akira gucokagia tu. Ni ndacokia kiuria kiu tu. He baruthi kahe undu ngi akire kiu ndacokia. Ni ndakigwa twathoma tatu mana. Oh, ni ona tahumburitie eno. Utakaje tuguthoma. Haria twathoma. He. Ko. We. We. Mwathani twagutia ni twagucokeria ngatho tondu niyo watwariria muthenya wa muthi ni uratwihariria na tugithi kuruta maundu ma Mwathani ni twamenya muthamaki ni gutukinyukithia andu muthamaki ni uramatara na njira nene gutiri mundu uraturorera ha ugatigwo Mwathani ona remoka kwirorera aria matakumenyete ni mekumenyana nawe ni twagucokeria ngatho tondu kiu giaku ni ma na twamenya ma ni tucenjagia miturire itu ni twamenya muthamaki matukuma muthamaki makurigiriria nduko ici muthamaki wa ndao cia mwiso andu afafa ni kumahe hinya o mahotana makinyukithio na meke maundu magutiri ugitae utiri hotana gatae ni twakunenehia Mwathani twagutia tondu gutwareria na kuhareria ngoro citu thiini wa Yesu Kristo hoya ona twitikia amen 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 tira kale na tuacha umehanga ni madama komadira ugo twi ha Thursday nona hau ndakinyia ni maundu maria gwabati kwari umuthi ngajiria Thursday tondu umuthi baruthi ni hijack show yakwa anjoria kiuria ndacokia kiuria ga baruthi na mandeithirie gukuria ciuria na moria ciuria twarugamia show ya umuthi maundu matwagobathie kwari niguo kumehariirie tutinambiriria by the way Bele furuthi he maundu ndabatie kwaria tubatie kumenya katana huo maundu 23 ubatie kumenya gatana huo maundu 23 ubatie kumenya gatana huo tutinajiriria no ambere data ile komera tiriri ni turamenya mahinda maria turi ni ubatie kumenya no tutinambiriria namba ya Reverend house screen nĩrĩa kũhũthĩra gũtũma ũbaringi yaku 0726511792 0726511792 ĩyo nĩyo namba ĩrĩa kũhũthĩra gũtũma ũbaringi yaku we ũngĩenda kũrĩhĩra Reverend ithaa rĩa kerĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno eko no wende kũrĩhĩra Reverend ithaa rĩa kerĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ni ukujariria kuhetukira 0798008008 0798008008 aikono wende kurihira Reverend ithaa ria keri 0798008008 iyo niyo nambere gutukinyira nario no murihire show imwe no murihire show igiri no murihire mweri kana mieri iri kana nuthu mwaka kana mwaka mugima aikono wi hau no wende kurihira Reverend ithaa ria keri ni kujaire kutukira namba ya 0798008008 nigetha tutige kuya mathaa utige kuona show ya nyiha ni gogo tumarigo no yathira na nigo tukwambagiriria no kabaithe ko hana ta hindi tukwabagiru kwambiriria ri akende kiuria giathira uguo tukona twambiririe kugu kwa twina ithaa ringi riu ni tungihota gwithie na mbere hau koguo eko ni kwenda kurihira Reverend ithaa ria keri 0798008008 jariria no ni inbox no ni WhatsApp nigetha undu ucio korwo kiri mwega na Ngai ni gukurathima hena nyumba ihari ya hendu ingi muno mendete Nyandarua kuria mwena wa Murungaru na he nyumba njiriga kwendia na hau by the way he nyumba ingiri hau kuma Ramini ni kindu kilomita 1 na kuma haria bare riri ya kuingira mucii za 100 meters koguo hena mugunda wi hau it is almost an acre mugunda rorete gukinya acre to ni 3/4 ni iguru wa 3/4 na ugekomerwo ni nyumba etari na goro muno tondu radio besha nini muno makiria 7.5 million actually ni negotiable na ndamwe kuria Murungaru ni gukurite muno especially kuma gwekira urami kuma hana Naivasha guthie Murungaru kuma Naivasha guthie Murungaru ndungeni na ndeka thate kuma Naivasha town guthie Murungaru ndungeni na ndeka thate ni rami nyumba ino nayo iri hau hakuhi na town ya Murungaru tondu iri just a kilometer from the shopping center na hau ni rami iri mucii muthaka muno makiria kwenda kwa nguku kwenda kwa ng'ombe no ngibatara video icio na mbica ciothe twina cio ungekwenda kwa nguku kwa ng'ombe kanyumba gathaka muno kabangaru gathaka
wega nyumba ni kundu ndiracerete kuguo ni ndirakwira horo wa kundu ndirari na mundu ucio no ukirime taru ni arimite mbuga kumwa karima mbembe na kuria kungi na ka homestead we ni kega na hena ka hauja ne hena ta ka garden handu we handite kanyeki uguo ngihuruka andu na mendaga Nyandarua nyumba ino ni yanyu aikono wiri gari gwikara Nyandarua na mwana ucio ti uria waheho aca mwana ucio ti uria waheho andu amwe murungaru gutiri heho eyo koguo kamushika ni kamushika thaka muno makiria na mwene ni family ni nehire ru kujua renda kwehera koguo nigetha bedroom ni ithatu hena kitchen na kina ka dining na kido wewe tothi tona na tondu tunge tuothe na ndigwiciria hindo nyingi na interest na cio kuweno uthii wingirite koguo ikono wende guthamira kuria Nyandarua Atafadhali tukobidhi idha lipa mdogo indo cio theu irendio guo bale tutimuhe ya pressure mundu gera kuri idha riu ria keri tutiheane kindu igakinya no urihire show imwe kana urihire show inya he mweri kana urihire mweri kana mieri iri kana itatu kwina lipa mdogo mundu wetu leo wewe kwenda mucie kule mwena wa Nyandarua haria murungaru ndakwira kuma na Ivasha rami ukite nginya murungaru town na murungaru town hari bari nyingi muno citu yado moe kule murungaru kwina bari nyingi muno citu hau ndagithite gucerea muthuri ne ndi nyumba yake na ni nyumba thaka muno na kuguo kono wirigeria kugura kanyumba wega thaka bangaro gathaka ga 3 bedroom kena homestead jega hena ngukuci hau hena mboko hena thitone ne hena kajakega muno details icio ciothe ginya bisha na video no ukeni gutumira ginya WhatsApp na kana uhurire na nyumba ĩyo 7.5 million. It's negotiable. Andiko mugondo ucio ni almost anika. We tigetie hani to point to nini muno kinya ika. Na bashi ya thimu wako ni uko nyumba ĩyo ikuria murungaru ni 0798008008 ndakwira ni less than 30 minutes kuma haria na Ivasha town na kuguo ni rami kuthie na Ivasha uri guthukana gakari henya na hakiri na ngari ginya cia ukui wa muingi no ikona ngari yaku niwe kuguo kuroka wingiritie indo na riu maundu maku makoro memega ndakwira umuthi uhoro wa nyumba igiri hena nyumba ngori ikure Gitengera thiini wa broti igiri na radio 8.5 Asia icio cieri na no wega ukimenya ati hau ne handu ginya hakiri na flat na neighborhood na koguo na nikuhanditwo hapo nyingi hena megoro hapo hau handitwo no thi wa biorio hapo na indo nyingi ta icio gifatana nyumba ĩyo Gitengera kana kuria murungaru nijo ni kwaraniria nani na no wega ngwire ya Gitengera cia icio igiri cia 50 by 100 no squeeze nyumba ĩyo me squeeze wega thiini wa kia kimwe kiu kigi wake flat todo neighborhood hena flat na higo ciothe ugiaka flat handu hena flat ingi definitely wakaga ikiingiragwo koguo no wega kurora hau muno makiria uri onge nake urenda gwaka kamucie haria mwena wa Juja niguri ni na broti ya shiringi milioni 2 iri haria Juja masto 1.4 kilometers kuma Rami na ni handu hakiri na neighborhood marathi makite aingi muno na koguo hau naho niho ndina broti ya milioni 2 na ni irathire koguo igona ni uraigwa biu ni ukwenda neighbor oigire barothie aiko kiu ni giathio na ndukiendie giakwa riu koguo ikono wenda gwaka kuria Juja na kundu kwaga muno kwa especially kuma gikirwo Rami na bineo kuma ho uraingira haria Juja masto koguo no wega gugithie haria Juja masto uingire 1.4 kilometers ukore broti ya 50 by 100 jihuruka na ina title deed na ni kundu gukirigitwo na koguo hena gate ira mundu aragerera uthie kinya mugunda-ini ucio koguo no wega gugibanga ungienda kia kiu kia milioni 2 0798008008 0798008008 Endi koguo God bless you so much ukigithia thiini wa indo icio ciothe ndagutariria ni tondu jugaga you never know andu aria magunikite tabarira-ini ino na property ni ingi muno makiri ona we ocaragia handu ngiaka mugunda ngiaka flat twaririe ni tugugwethera we urenda mugunda Matu we urenda mugunda Malindi we urenda mugunda kuria Sagana na ndenda kuingira Sagana nikio gatuma gwete Sagana ni turaingiria na mundu gwitwo Fred Kahura Golden Dream Properties Land and Properties Limited na turaingira kuria mwana wa Sagana muratunie wendo munene muno makiria tondu within 1 week mugunda ucio ni guthira urathira tutigetie broti ithatu peke yake
just 3 na kiria kirangenirie ndurakinya Sagana town ya sha haha thutha wahetuka makutano ma Sagana hau mbere kidogo handu hendagio nduka hena nduka iria mukira uyu na mukira uyu ngihenayo na ni handu nginya ngihenaga kaitari ka nguku uguo uraingira ndagika igiri na urangi uhetukite majirani uguo ugaco ona mugunda ucio rigainie na jirani wina nginya githii koguo thitima ire mugunda mai me mugunda no kugucia mugunda ucio ni mutinangie broti cia 50 by 100 itigarite broti 3 na igire ni inyitanite kwanja ni cia mwisho ni kona plot iria muragia koguo ndugutinda ugibatara barabara iyo ithiini wa kona plot kuhingo gure ciciari wenda cash ni 650 na urashiriha na mweri umwe nake mundu wa installment akariha twina installment igire hena ya mieri 3 ya 700 na hena ya mieri 6 ya 750 ma 50 deposit no 700 icio ingi ukiriha na mieri 3 kana mieri 6 kana cash kwa ihinda ya mweri umwe no anyita uhoro ucio na broti icio ina title ready title deed na ni inclusive na gutiri na hidden charges nitwanyitana. You get my point? Kogwari uhoro cio ngucino wakinya oya namba ya thimu nigetha unjitie mafu broti icio igiri ithatu itigarite na igiri ni nyitanite umenye kana okuemwe na ni kiria ndirangenirie muno na Sagana ni kindu gigwitwo rimi koguo broti imwe no wake iwe ngiurime ona gukuringana mwaka uri urako ona akondu kwenda no mirima by the way no to nginya hake mucie nigetha riria ugoko ugakwiyakira na maundu mangita macio oya namba eno 0798 008 008 yone yakwa kana 0727 004455 no inbox kahura nigetha umuri uhoro wigi mugunda ucio wa Sagana urathire na kiumia kiu ni tondu wi handu prime muno tondu wi ndagika igire kuma highway no ya kuma Nairobi guthie Nyeri riu kindu gikiri ndagika igire ri na ringiriro ri sawa ri na gatikiri na goro ri we ndwibange tuingire Sagana na no githio karime ini furuthi tungiruta o mundu wi haha ngiri each no cirihe mathaa maiganona bas eyo namba house screen inde eyo namba house screen 0798 008 mundu urenda guteithia kurihira ithaa ria keri ria tabarire no itu namba kiri weyo producer du mekiria rito hau nigetha mundu kwenda gutuma ngiri iyo thank muno makiria Goshen family ni kuheana idea yo namba i hau haya Karaking brother my sister ko hapo kwa yogurt haya unajua hapo ndio tunatukunywaga yogurt tukitokea shamba hau Karaking yindi akiri hau yes Karaking wewe na Karaking ni tuko Karaking ni okay inbox akoni kwenda kumenya theology school to ne nyingi muno by the way no tutigeta ucigwetera hari ari ni Karaking imagine no kuri reverend nigetha akutare yes. Kuringana na knowledge area kiri nayo of course ni nyingi muno ugo tutigeta gucigwetera tona itikiriheire tirehira tuthome haha ni sawa ni uguo kumaketi ana that is it nirikino toro uguo he githomo tuthomaga rucio Zoom o mundu othe Zoom ha utagikirigwa niwe of course ni moi guko ni kona nginya macokia ciuria hata coketie kuwe kwenda kuriha ithaa ria keri na be house screen mundu wa Goshen family ga tugituma mundu ngiri nitukuriho mathaa maiganona koguo no irutire kuriha ithaa igima wi wiki ria wiki imwe kana wiki igire kana mweri mugima kana mieri iri kana 5 kana ona mwaka mugima ona kana utume ngiri iyo no iguteithiririo handu thiini wa ithaa ria keri koguo na bene ukuhuthira na be house screen 0798 008 008 Dozume guko muno kina Beth Kirango tuko sana watu wa Zoom na Zoom mamenyere rucio thaithe tuna nuthu cia tuko yes guthie na iguru ai Fred Muhammad tena tukihora ma first bonds ino amadikani baruthi ma first bond recorded video hau akanida kanda dikani busy kanete gwathire ona mundu agikimoya tu uguo ahoere first bond namo oya tu video uguo hana hau recorded wow
ndiramona guku andu a Zoom ndamona guku Goshet family no iga pini namba niyo ndenda gupini ndagupinira hau ndapini namba niyo kuhuthira by the way akoni kwenda kuriha guteithĩrĩria kuriha ithaa riu ria keri koguo no wikie ngiri hau na to ngiri o kiria giothe ukuigwa ni ukuhota no uhuthire hau nigetha haya Faruthi mundu ajoina gati ya Zoom nona ndo yule Zoom joina go Vaile nitule Zoom group tuikagia link hau ruturete andu 800 thini wa group ya Zoom wow koguo namba tuheani ya Reverend ya 0726 511 792 make sure no igira ho wetie link anyandikire ni ugikiria link yes Jakidan gaiga huko Sagana ni kwetu na by the way andu a Sagana ni meyendete kundu kuni twenderia andu aingi akuu no kire kwa wingi muno andu a Sagana ona ginya andu anyite he mutumia wa haria Karatina maragurire igire na sister yake o mundu igire na marathimo muno makiria yes ubarikiwe sana ona mundu wetwo Faith ni murata witu muno na kenero igire God bless you so much ona we ukwenda Sagana ndukage kunjariria na namba iyo house screen ni tondu Sagana ndio ni handu hega arafu riera riu kuma keno kabati guthii uguo ri hatakiri kundu gutaka muno ni ndu wa barabara iyo barabara ngani kira kindu ndakwe kundu kugura karete ginya mundu kweta ari kwa giaka gicagi giake no no ikurukite kuma hale kabati uthiete uguo makuyo uthiete uguo Sagana kundu guthaka muno kogwe kono wirie giri kugura ka furoti na ni urenda gwaka Kenya afu no iruti ru ni hage kuyu kundu guthaka muno wakiru tulia kabira lakini enda bidhaa dongo ukasalimia mchungaji tabitha dongo akoragwo hari ya utaringe ndege cuma ni murata ndi muwi muno ndagitheka muno yes Kid koguo mundu urenda kuingira Zoom authire namba ya Reverend 0726 511 792 neyo kuhuthira nigetha wikirio link umu text wikirio link nigetha wingire Zoom wena we kwenda broti icio cia Sagana ukuhuthira namba iyo yako ya 0798 no ririkana itigarite broti ithatu peke yake igire ni nyitanite kimwe gikando koguo ni ithatu akondi ukwenda deposit ni 200 na korwo kuri ha within a month cash ni 350 by the way wariha cash urahonokia 100 wariha na installment ya mieri 3 ukariha 700 ukahonokia 50 na wakiriha na mieri 6 ukahonokia ugakorwo ukiriha 750 koguo ikondi ukwenda Sagana no ujaririe kwetukira 0798 008 008 wena we ukwenda kuriha ithari ya keri thini wa show ino itu na Reverend ukuhuthira 0798 008 008 no urihe no tume giri no urihe show imwe no urihe show igire kana mweri kana mwaka kana nuthu mwaka uri ukuigwa ukienda ona kwenda nyumbere Nyandarua na kule mwana wa Gitengera ngwicira no jaririe kutukira 0798 008 008 008 we kwendere akule mwana wa Juja ukwendere akule mwana wa Juja no uhuthire no ni text kutukira 0798 008 008 na thank you kule aria ndirona magituma tari mundu gwitwo ria naikia ngiri haha tago okay ni naruta rito yo kana Cooperative Bank right aya nyona no ucio okay rito retio kitana toyoka ya Cooperative Bank he mundu ikia ngiri haha oguo thank you ucio ni yambiriria thabari ya kuriha ithari ya keri ucio waikia shiringi ngiri koguo no na Brad of Jesus yakenda kuriha ithari uri 1 hour is how much akwandikire kire Brad of Jesus okay inbox nigetha utumirwo retio yothe ya ithaa rimwe ya mweri na ya mwaka nigetha ni kuheo more details nigetha ukiheo nginya hari gutuma 0798 no to inbox WhatsApp nigetha utaririo details icio ni secretary na ni juni gukorwo gigutariria kahora nigetha ukinyite uria tugikaga ati so good rosho kuna deliverance yes rusi tukona kumatha ithatu nginya thaa mugwanja
mathaa matatu ma mwaki piu ma mwaki piu Wow. Ugenda kuigua testimony ria turutaga ri sikoro ku hindi iyo. Wow. Yes. Okay. Good. Goshen family nĩ wecio watũma. Nĩ kwaria na gwĩka. Goshen family nĩ wera andũ matume na mbĩrĩrie wa mbere. Nĩka ũguo. No ũngĩrenda gũtũma ngiri ya ithaa rĩa kerĩ tũtanahinga tũtanehera rĩera-inĩ. 0798008008 0798008008 ĩrĩa hau screen-inĩ yaku ngiri ona ũmĩtũme hau 0798008008 we nawe kwenda kũrĩhĩra ithaa kana mathaa merĩ kana wiki igĩrĩ wiki ithatũ wiki inya mweri ĩrĩ ĩtano ĩtandatũ kana mwaka no ũke WhatsApp gũtũkĩra namba ya 0798008008 na nĩgetha tũhote kuhunjia ona acio mekũrĩhĩra no njĩre mwe gũtambia injiri ona ngwenda by the way taria kiugo kũrĩ mũndũ wothe ũkũrĩhĩra ithaa rĩu rĩa kerĩ Friday thĩinĩ ndikona nĩgetha matikone tarĩ tũhũ tuga atĩrĩ Friday Kristo nĩarĩhĩire maũndũ mothe maitũ na akĩrĩkia maũndũ mothe but kũhunjia injiri it is costly tondũ tũgĩthiĩ kũhunjia injiri mĩtaani rĩ tũbataraga rori tondũ thaa ici ndereba itũ nĩarambũkire nĩtũkwarĩtie nĩakinyire na no ũraĩ ndereba wakwa ndereba gũcaria nginya ũngĩ mũndũ agĩte ndereba nĩndĩrenda mũthenya ũngĩ ĩra nginya ndereba by the way ndereba wa turera rĩ ti ndereba wa kawaida ndereba wa kawaida wa turera rĩu koguo ũkoraga kwĩ maũndũ maingĩ mũreka atĩ by the way tiga ũguo no nginya mũkorwo na thigari mũrehagĩra nginya thigari handũ hau Ogi mũrehera thigari. Ogi ũguo na maĩ. Eno nginya ũkorwo na maĩ kabisa mwathi ground ĩyo nĩ kũrĩ tamba cia ground. Kũrĩ tamba cia ground. Nazi ũgana nĩ gũkĩra kĩa bori. Sio mamũra mũrena borithi yake. Tukiriganu. Sigo gogoraga kwĩna maũndũ maingĩ mũno. Koguo nĩ costly. Arĩa moga no moga injiri nĩ Jesu nĩ arĩkire maũndũ mothe mũbarabainĩ kũhunjia injiri. Kabisa ni. Ona gũthiĩ live. Ni hahari. Ngorogwo ndogamenyo nĩ wanawa. Yes. So ewe ngiri. Bathe reverend akorwo arugamĩrĩire ithaa igima. No kama menye gondo kama ithaa. No kama menye ati. Na nĩ rĩrĩga gũthira rĩrĩ rĩa kerĩ. Koguo thaa ici nĩ grace period ini. Koguo menye ithaa rĩu rĩa kerĩ tũrorete rĩu kũrĩeheria officially nĩ aga mũndũ wa kũrĩhĩra. Na nĩ wona mũndũ twatigwo tũhangĩte. Tondũ kĩũria nĩkĩo gĩacokio tu. Tũtinahunjia. And by the way, nĩnjĩraga andũ nĩ kũrĩ kĩrathimo gĩa gũpatina Paul oigire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Filipi 1 arĩa othe mapatinaga naniĩ grace ĩrĩa rĩ enayo rĩ they are partakers of that grace bũrũri ũngĩ ingĩpatina nawe grace ĩrĩa ũkuĩte patĩkaga grace ĩyo tondũ ndagũteithĩrĩria ũkinyĩre andũ niĩ itangĩhota gũkinyĩra ndagũteithĩrĩria wĩke ũndũ ũrĩa wĩtĩirwo no niĩ ndingĩhota gwĩka ũguo so ũceaga that grace na nĩguo nguoria haha grace ĩrĩa ananginya haha rĩ ũguo mwana patire na mwogo patina mũthuri na mbere patina rĩ grace ĩyo tũrĩa mũhũranĩire na ĩkorwo igũrũ rĩanyu in Jesus name amen. Good. Koguo we ũgũtũma ũkũhũthĩra namba ĩyo twaheana yo ya 0798008008 na ujoke njuge arĩa othe makoretwo makĩrĩhĩra Ngai amarathime mũno makĩria tondũ mĩaka ĩyo yothe nĩ andũ makoretwo nginya tarĩu ũmenye he mũthuri wakoragwo France tikana mũririkanaga ũrĩa watũrĩhagĩra wa France arĩhĩte mwaka mũgima wike Mr Maina arĩha mwaka mũgima wike yes na andũ angĩ ta Gladys na arĩa angĩ mananyitĩrĩra o mũndũ ũkaigua nĩ mweri mũgima ũrĩa ũngĩ nĩ mweri mũgima na tũgakorwo tũthiĩte kũndũ kũraihu mũno mũndũ no nginya cũe mwetu ũkakinya cũe mwetu that's daily nĩ tũrari ũhoro wa guka kwa mwathani rĩ yes nĩ niĩ ta imagine ati kĩhunjio ta gĩkĩ gĩtuĩkĩte atĩ tũtirahota gũkĩigua rĩnthirĩ tũrĩ no ithaa rĩmwe so thank you kũrĩ arĩa ndĩrona marathiĩ na mbere na gũtũma ngirio na nduke limit no ikono hota gũtũma igĩrĩ kana nĩ matano ndũkaigua atĩ ndigũtũma marendia ngiri even if it's 500 ona ũngĩgũtũma 10 kana 5 you are free to do so tondũ ithuĩ tũkorwo twĩ accountable na nĩgetha tũthiĩ uninterrupted gũtirĩ gĩthomo kĩega gĩkĩrĩte by the show ĩno yathire niĩ njoka gũthiĩ kũmĩthikĩrĩria tondũ nĩ nyenda kũigua kaũndũ karaihi kangĩhetũkire ndĩ haha
koguo nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mateithĩkĩte na nĩ ndĩ arata aingĩ mũno akwa matũrũmagĩrĩra mũno rĩu twathiĩ no injigua makĩnjĩra ona he ũnjũragia haha kana twĩ brothers na nĩ cousin ya Jane Gatoto no ndika Jane Gatoto cousin ya Jane Gatoto na no cousin ya mheshimiwa ũyũ wa kũrĩa Naivasha Jane tawo Jane Kihara yes na atugeithĩrie mũno hĩndĩ tũrarĩ na cousin ĩno yake mũthenya ũcio nĩguo Jane anyitirwo na he family ndikanĩka gũkua he family ngathi gũcerera manjitĩte family twahoyagĩra nyumba ciao ciakĩtwo cia magegania mũno haha ũronire hĩndĩ ĩngĩ rathiĩte gũci dedicate nyumba hau na mararĩkia icio ingĩ rĩu kana twagĩthiĩ gũ celebrate hau Monday ndikanĩka gũkua tũgĩthiĩ haha nyumba cia hau tĩa mũno amezirĩtikaza ya mazia na andũ magĩna ũri ũcio wa kũdedicate ndekora family yo rĩ tũrona Friday hau majira tũrĩgĩtire mwana ũyũ tũcigĩrĩ ngatho nĩ wĩkĩte nĩ ũrĩa Ngai ĩkĩte mwana ũngĩ nĩ makaga kũdedicate gũkũheaga neema ya kwa kahangi yeni na nĩkĩo ũrigagwo nĩ kĩandũ aingĩ arĩki gwa kahangi hangi andũ manyite hau mũno na ningĩ kũrĩ maroho marĩa maceraga mũndũ arĩkia marĩa maragia tĩri-inĩ ndũkarĩkie marĩa matarenda ho rĩki na nĩ warĩkia ũngĩga kũmũkiria So thank you so much. God bless you so much. Kuri we wothe woka kwirorera tutiaga undu ucio tari undu wa kawaida. It is an honor gukorwo woka na watu irorera. Thank you kuri andu arĩa ma inbox. I've inbox you Farothi. Thank you kuri andu arĩa ndiona andu makiuria Farothi mweri ũmwe nĩ mbia cigana, wiki ĩmwe nĩ mbia cigana, show ĩmwe nĩ mbia cigana. Nĩguo nĩ gutarĩria ho inbox oro rĩu ona twehera rĩera-inĩ. God bless you so much. Tutiaga tari undu wa kawaida gukorwo haha ugitwirorera we uta subscribe ite make sure no subscribe njira mwe ya go support na gupatina na Farothi TV ni kanyamo kau urona hari iguru handikitwo top fan he kaka ga crown mundu arona hau ga crown kauri no upatina na ithu nduru go click hau kena amount uga click ga kuhe amount ugeka tugatunyitirira. So God bless you so much, asanteni sana, mugena mahinda mega, mbarikiwe sana. Rucio kwina deliverance kuma thashigana Leveto. Naito share ushine. Uthikinya thaa mugwanja na ginya Tuesday. Yes, Tuesday ni 1-on-1. 1-on-1. Kuma thaa igĩrĩ ginya 10. Na muthenya wa last tutikire haha. Yes. Wednesday nigukorwo na miracle service. Yes. Kwambĩrĩria nĩ thinacara cia hwainĩ. Kwambĩrĩria thinacara. Gũthiĩ ũguo. Haya naguo Friday Zoom class kuma thaa 3:30 cia ũtukũ. Ugakorwo wi standby. Na yo taigirite Zoom waririe Reverend Kwatukira 0726511792. God bless you so much. Mugena mahinda mega. Thank you muno akina Beth hena Beth wa mbere Beth wa keri ona nyendo na moikia kindu hena onge watuma na Kasape hena Danieli Danieli ndirona tadira ati twaramu meja ndio keteta kimarira kigana tukutu no kone kohanana Daniel ona ciaku ni ciakinya. God bless you so much. Bethi ali ni ciakinya na Bethi atumanĩtie na ukora ihui ni Bethi tutonete karugendo karaihu muno koguo God bless you so much. Harriet asante sana na mundu witwo Gladys asante sana. Good, mukigia na mahinda mega haha no tuikare no tuture tondu muthe ni turirie kiuria nikio twacokia kiuria njira ndaya muno no he mundu maingi muno mundu a capture maingi muno tutavacio ni ratutukanagia tuithu tutuire twirite wega ati gutiri kuramenyithanio na gutiri oi na gutiri ukamenya gucoka riu kuma muthe ni twamenya ati kuri andu moi iyo nĩguo tubataire kumenya aria matoi mamenye tuone twathomerwo na makiranaga ndui kana ritwa rĩa kurifunira mwana ndui twamenya ni ubataire gukorwo ni ubataire gukorwo Hello brother ka radio-ini rwari rwa Nathaniel Basi. Yes. Is your name in the book of life. Ona hena signboard nene muno makiria haha Utawara. Ndiye kanitha uri kurekeria signboard nene muno hau yandikitwo atiriri, are you going to heaven or hell? Nene muno kwanza riu hetukire hongiruga bambu
ndaririkana mweri igiri ndacoka ndarora by the way mundu wothe uramiona hau ni aramithoma ukamba gwithuka ukarigu by the way ri no ririkane ti othe marathituka turaingi ni moyo kuria marathi anyway so God bless you so much mugenda mahinda mega bye bye ngutiga na imenyithia cia wonjoria Bakure Express Terrazzo Center bye bye. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terrazzo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.